wa mathathaiya Ngai reke umarahure na ithuĩ baba warahure meciria maitu tutwarane twi ngwatanĩro na tutwarane twi kindu kimwe twetia upako waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Uhana atia kuma kwĩrĩgana? Niĩ ndĩ mwega, njagĩrĩte, twĩna arĩa twĩnao, nginya thigari cia haitũ ikaga wĩra wa kũruta tondũ gũtirĩ na mũndũ wĩhĩtie nĩgetha anyitwo. We uhana atia mũrata wa Ngai? Wĩ thayũ kuma merĩgana? Ngetĩkia wĩ thayũ na ngacokeria Ngai ngatho tondũ thayũ nĩ wake na auheaga ũrĩa arenda, acayaga kũrĩa endaga, ona kũrathima arathimaga kũrĩa endaga. Karibu sana, tutwarane twĩ karĩko kamwe, tutirithanie ikinya gwa ikinya, tukinyanie o harĩa Ngai ekwenda nĩ ũndũ wa ũguni wa muoyo waku ona ũguni wa muoyo wakwa. Ĩta mũrata, mwĩre thaa cia kanitha nĩ ikinyire. Ndũraigua nginya ngengere ũrĩa ĩragamba? Ngengere hũrirwo ĩ, ndũkĩre mwarĩ, ndũkĩre mũrũ, ndũkĩre, tutwarane twĩ karĩko rũcinĩ rũrũ rwerũ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũkwambia na mahoya tũhoerwo nĩ ndungata ĩmwe ya Ngai. Ngai amũrathime mũno. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũrũ. Twĩha mbere yake, mbere ya kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩgetha twĩtware mbere ya Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Rekei twĩthagathage, niĩ twĩ hamwe na inyuĩ, njĩtagwo Grace wa Ngarĩ, mũtumia endete Ngai. Rekei twĩtware mbere ya Ngai, tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkĩria, ona tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ twoka mbere yaku tunyihĩte mũno tũgĩkwambara na tũgĩgũtĩĩa, tukiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengio nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ tondũ nĩ warĩkia gũtwarahũra itanda-inĩ iria tũgũkomete Mwathani, ona wacoka gũtũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho, tũtionete kĩama kĩngĩ kĩnene gũkĩra gĩkĩ. Thengio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twaneana kĩgongona gĩaku moko-inĩ maku Jehova Ngai, gĩkĩ wamũrĩte na thakame yaku Jehova Ngai. Twakĩneana mbere-inĩ yaku Mwathani witũ, ũtũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ Baba witũ. Nĩ tũkwaria cigĩgũthathaiya tũgĩkwambararagia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, korwo mwe witũ Mwathani witũ, ũrĩa ũkũrũgama mbere yaku Mwathani witũ, akĩarĩrĩria kiugo gĩaku Mwathani. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩkwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ no gũkwambararia tu na gũgũtĩĩa ona gũkũnenehia, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twakwambararia mũno, tũthererie kĩgongona gĩkĩ tondũ nĩwe wĩna hinya na ũhoti. Tũthererie kona ciothe Baba witũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Theria ngĩti ĩrĩa tũraingĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Theria kona ciothe nginya cioro tũhũthĩrĩte na cikũhũthĩrwo Mwathani, ona mbavu ciĩthambĩirwo citherie na thakame yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona no tũrĩ na kĩgongona tũkomire itanda-inĩ igũrũ Jehova Ngai, Mwathani citherie na thakame yaku, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ingĩrĩra ona kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ Mwathani witũ, na nĩgetha ũke kuo therie kona ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Harĩa tũkwĩhutĩrĩria tũgakwamũkĩra, twahutia mabati makuo tũgakwamũkĩra, twahutia rũbao rwĩkuo tũgakwamũkĩra, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ona nginya citũ twakinya cigakwamũkĩra, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakwambararia mũno gatũrũme ka ũthingu, ndambararia rĩtwa rĩaku mũno Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ngiuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We wĩ mwĩhokeku, we wĩ mũtheru, we wĩ mũnene, we nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Niwe tũrambararia, niwe tũratĩĩa, anjanĩrĩria na ithuĩ, gĩa na ithuĩ gĩtagatĩ, ona watakĩrĩkĩro nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai witũ.
nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai witũ twĩhana ndungata ciaku ona ithuĩ no tũrabatara gũtherio nĩwe nĩ tũrabatara gũtherio nĩwe tũngiuga tũrĩ agĩrĩru tũtingĩiganana nawe Mwathani tũngĩkorwo tũkĩhenania tũtherie na thakame yaku rĩrĩ tũraruta wĩra waku rĩrĩ tũraria kiugo gĩaku rĩrĩ tũrakwambararia rĩrĩ tũragũthathaiya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo komana na arĩa megũgũthathaiya arĩa megũkũgoca na nyĩmbo arĩa mekũhũthĩra indo ici cia hwa-ini Jehova Ngai ndamaiga moko-inĩ maku Ngai witũ we nĩwe ũngĩmarũgamia wega we nĩwe ũngĩmahe mĩgambo ya kwaria nĩwe ũngĩmahe mĩgambo ya kũina nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ĩkĩra nginya magũrũ maitũ hinya Jehova Ngai rĩrĩa tũgũkũrũgĩra Mwathani witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona rĩrĩa tũkũrwo twambararie moko maitũ na igũrũ ĩkĩra moko macio hinya matikũnoga Jehova Ngai tondũ nĩwe ũkoragwo ũkĩaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo othe mekũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ mathagathage ndagũthaitha gũtirĩ gũkoma gũtirĩ gũcũnga ndagũthaitha mahekere hinya ĩkĩra maitho mao hinya Jehova Ngai ĩkĩra matũ mao kũigua ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo we Ngai witũ nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ingĩrĩra ona ciana nini Jehova Ngai nĩ irakũbatara tũrĩa tũnini mũno Mwathani witũ ona arĩa maenda ciana nyina mao nĩ marakũbatara maingĩra kĩgongona gĩkĩ mathagathage nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo thagathaga Sunday school ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku rĩrĩa mararĩrio nĩ mwarimũ wao Mwathani witũ tuĩka wa kũmarĩria tuĩka wa kũmahoreria nĩ tondũ we gũtirĩ ũndũ ũremagwo ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona twĩna teens Jehova Ngai rĩrĩa mekwarĩrio rĩrĩa megũka kĩgongona-inĩ gĩaku makĩingĩra ngĩtiĩra mathagathage nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndetia ũhoreri kĩgongona-inĩ gĩaku ndetia matũ ma gũtegera ngumo yaku matũ Jehova Ngai ndetia hinya waku Jehova Ngai ndeheria maũndũ o mothe mokaga kũrehera andũ aku gĩthagathago thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kĩrĩa gĩkwario gĩtũkue Mwathani witũ na gĩtheremere ngoro-inĩ citũ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndaneana yuthi moko-inĩ maku makĩingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai ona magĩtungata Mwathani witũ ndameteria hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndameteria hinya mwerũ ndameteria kwaramĩrwo nĩ kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndaneana atumia moko-inĩ maku rĩrĩa mekũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndameteria hinya waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo makĩaria kiugo gĩaku Mwathani witũ nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai witũ magĩgũtegera matũ Mwathani maririkane reke twage gũka ta mũtugo Mwathani witũ reke twage gũka nĩgetha tuonwo Jehova Ngai na rĩkorwo baba witũ atũiguĩra tho tuonie arĩ we Mwathani witũ nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai witũ oi Mwathani tũturanĩre na atumia othe Mwathani ona arĩa me mĩciĩ marethagathaga gũka turirikane ndagũthaitha turirikane Ngai witũ nĩ ũrabatara mathaithana maitũ baba witũ tũtherie Ngai witũ twetia wendo waku Ngai witũ gatagatĩ gaitũ Mwathani witũ ona nĩgetha kĩgongona kĩrũgame Jehova Ngai mũtumia angĩehera mũciĩ nĩ wagagaga Jehova Ngai ti akũreka kĩgongona gĩkĩ kĩagage Mwathani witũ atumia magĩte kwĩigua ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndaneana athuri moko-inĩ maku Ngai witũ mathagathage no mahe hinya Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ wa ituge ndagũthaitha reke matuĩke ituge nũmu ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na nĩgetha Mwathani manyitĩrĩre kĩgongona ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete ciongo nyingĩ cia athuri Jehova Ngai reke Mwathani marũgame wega ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kĩmathagathage nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku aria na itharĩ na ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe thengio nĩwe tũrambararia nĩwe tũrateithia Jehova Ngai gũtirĩ ũngĩ tũrateithia tiga we wiki gũtirĩ ũngĩ tũrambararia ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu twamũranie na maũndũ tũraigua thĩinĩ wa thĩ ndagũthaitha
Baba witũ na nĩgetha ũcio gĩcoka tũgathiĩ nawe mũciĩ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngarehe ndungata ciaku moko-inĩ maku, twambĩrĩrie na Pastor Ruci Njoki Jehova Ngai, twĩnake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, mũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Mwathani. Mwathani nĩ wewe endeire ũtungata ũyũ Jehova Ngai, na gũtirĩ interview ĩkithirio Mwathani witũ akĩũrio magerio moka arĩkaga atĩa, no nĩ amwĩtire na agĩtĩka. Muhe hinya ndagũthaitha, muhe hinya ndagũthaitha, muhe hinya ndagũthaitha, muhe hinya ndagũthaitha. Tetia ũũgĩ waku thĩinĩ wake, tetia ũũgĩ waku thĩinĩ wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona ndungata iria ingĩ twĩ nacio Mwathani, ciĩ njĩra ciũkĩte Mwathani witũ, ndametĩria ũũgĩ waku, ndametĩria ũmenyo waku Ngai, ndametĩria ũkirĩrĩria waku Ngai. Woka kũrĩ ũkirĩrĩria makorage ndagũthaitha, woka kwĩ ũũgĩ makorage ndagũthaitha, woka kwĩ menyo makorage reke magage kwagwo, nĩgetha ũgĩũka kũmatara matikage ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harĩ ona ndungata iria ciothe cikaragĩra itĩ ici tondũ nĩ nyingĩ, ona angĩ matoĩkaine Jehova Ngai, ona angĩ matekĩrĩtwo kara ndagũthaitha, no nĩ ũmoĩ wĩ mũciĩ wa matu-inĩ nĩ ndungata ciaku. Mamũre no matherie, no mahe ũũgĩ na gũkirĩrĩria ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba witũ vai igũrũ mũno, ndarehe ndungata yaku John Githiri moko-inĩ maku. Baba witũ nĩ wa rũru rũrũ rwa kĩgongona gĩkĩ gĩa theophiluschurch njatha-inĩ ndagũthaitha, ona igongona iria ingĩ ciĩtanĩtio nake gũkũ nja Mwathani witũ, ndamũiga moko-inĩ maku Ngai witũ. Mũtirĩrĩri ũtiragĩrĩra ndungata ciaku na ũhũthũ wacio Mwathani witũ. Mwathani ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ nĩ tũmũroraga mũno Mwathani na tũkamwĩhoka. Ngai wakwa, mwathi wakwa, mũrũgamie ndagũthaitha, mũrũgamie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mũrũgamie ndagũthaitha. Ngai witũ tacũthĩrĩria tũkaga twerekeire na kũrĩ we Ngai witũ, tũgĩeterera Mwathani ũhoti na hinya ũrĩa ũmũhete ndagũthaitha. Mũririkane, mũhũthĩre Jehova Ngai, mũhe ũũgĩ ndagũthaitha, mũhe ũũgĩ ndagũthaitha, mũhe ũkirĩrĩria ndagũthaitha, mũhe ũmenyo ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ nĩwe waragĩria ndungata ciaku handũ keheri-inĩ Mwathani, mwarĩrie ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire Ngai witũ, mũtare ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. No atwarwo nĩ mũndũ na age gũtarĩka, ona no arĩrie na age kũigua, no we Ngai nĩ ũiguaga na nĩ waragia na ciugo ciaku nĩ ciguĩkaga. Mũririkane, twamũhitha ithagu-inĩ rĩaku, twamũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na ndungata iria cingĩtukania, nĩ ndamũtigithũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani wakwa, Ngai wakwa, gaturutagĩra wĩira gatura ndegũthi gwĩtukania na ngai ingĩ. Ona rĩu noguo twekĩra wĩira atĩ egwĩtukania na we wiki tu Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamwamũra akorwo arĩ ũmwe wa ũtuhotani, atĩ ũngĩũka kũrora mũkorerere ndagũthaitha, atĩ nĩahotanĩte na nĩaragia kiugo gĩaku ndagũthaitha. Mũririkane, mũhithe na ũhũthũ wake ona ũritũ wake Ngai. Mũririkane, mũkunĩke na thakame yaku ndagũthaitha, mũkunĩke na thakame yaku, mũkunĩke na thakame yaku. Akĩhĩtũka handũ hothe agĩtegerwo mĩtego ndakonekane, nĩ tondũ wa wĩhokeku na tha ciaku Ngai. Mwathani wakwa, Ngai wakwa, nĩ cigwaragia tũgacikinyĩra Jehova Ngai. Irwaramĩrwo nake ngoro-inĩ yake ndagũthaitha, icio tũiguaga igĩtararĩka wega, tũkerirĩria kũigua Jehova Ngai, onake iromwarĩria ndagũthaitha. Mũririkane, mũtherarie kĩgongona, mũtherarie kĩgongona na thakame yaku. Ingĩũka kũmwĩtana nĩgetha imũnyine, ona iria ingĩingĩra na mũrangora na nĩgetha imũnyite Jehova Ngai, nĩndacikania itikũingĩra na ngĩti ĩrĩa ikũndũkĩra bara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamũiga moko-inĩ maku, agĩthiĩ na ngari ĩrĩa kũhũthĩra,
ori angioka njira iria ngihuthira mwathani muhuthire ni tondu ni waku Ngai ndukareke ore ndukareke atahwo ndungata igitahwo ndukareke atahwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu wi mwihokeku ndamuiga moko-ini maku muririkane no mwike maundu manene ni tondu ni wagirire Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maundu-ini make mothe mwathani witu ndamaiga moko-ini maku maria areciria na thugundite gwika mwathani agikwambararia marokinyanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu ni wagirire twaiga moko-ini maku tukinyiha mbere yaku tugikwambararia na tugigutia ni tondu wa ihokeku waku na ni tondu wa tha ciaku na ni wega-ini waku Ngai na wa muruguo Jesu muhonokia itu ndakuhoya. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ni wega ni tondu wa guthathaia tondu tukaga nyumba-ini ya Ngai nigetha tuthathaie Ngai tugoce Ngai tumucokerie ngatho ona tuhere mehia maitu na macio mothe monekaga thiini wa nyumba ya Ngai na thiini wa nyumba ya Ngai kana kigongona-ini kia Ngai kana kanitha-ini wa Ngai to uria turi ho ruci-ini ruru rwa umuthi twi thiini wa kanitha wa mathathaia ma mahoya ma ruci-ini. Ngai ni akoragwo hamwe na andu ake ateithia andu ake amatirĩrĩre ona amatare. Koguo karibu sana aria murathie na mbere mugiukiraga ukira tu tondu thaa cia kanitha ni ikinyire ukira tu shosho ukira tu thaa cia kanitha ni ikinyire guka kanitha ithe ndui turakihoya nawe tukihoera ndungata ya Ngai uria ututongoretie Bishop John Githiri ithe ndui turahoya nawe tukihoya kanitha uyu uturio niwe kanitha uyu wa mathaithana na wa mahoya ma ruci-ini ni wega karibu sana ukira rekia murengeti onongoro kaheho ni kahanire takaroka ukira tu nigetha tuthie na mbere twi hamwe. Ngai arathime ndungata yake na amukirie mahoya macio mambatirire na kuri we ta mutarariko mwega wa ufumba. Twakinya ihinda ringi ndungata cia Ngai tuthie kiugo-ini kia Ngai tuigue uria Ngai arenda kwira kanitha kana uria roho arera kanitha. Na kiugo-ini kia Ngai gwenda tuthome maandiko thiini wa ibuku ria Mika ibuku ria Mika niho gwenda tuthome. Oya karamu gaku, oya ibuku riaku, oya Biblia yaku, oya gacibo yaku, tureranire maundu macio mothe ni mambatanaga. Hallelujah. Kiugo kia Ngai gikoragwo ki muthithu mwega, kiugo kia Ngai gikoragwo ki bothi mwega tondu niguo uturagia ndungata cia Ngai. Tiga ni kiugo kia Ngai ndungata cingiathirire tene. Nituwe ni kuri andu matindikagiririo na magathinikirerio ni yundu na maundu makarutwo reri-ini ya witikio makarutwo reri-ini ya kiugo kia Ngai magatindikiririo o nginya kaburi. No Ngai ni Ngai tondu o ruciaro ndetigaga atari muira. We muira muthenya wa umuthi ono giukira nigetha uigue kiugo kia Ngai wihariririe nigetha uthie ugatungatire ruru rwa Ngai. Tiga kuga ruru ruru ni runini. Namba ya Ngai ikoragwo iri ithatu haria he eri na atatu. Ngai ni akoragwo ariho nigetha nake ohorane ukombo. Ona korwo muri eri kana muri atatu na ni wihokeirwo wira arahuka nigetha uthie ugatungate Ngai. Na Ngai ndatiganagiria mundu
wĩra wake nĩ athingatanagia naguo na agatwarana naguo. Nĩ tũkinyire ndungata cia Ngai. Ndĩraria ũguo nĩgetha tũkinye thĩinĩ wa maandĩko. Hallelujah. Nĩ twakinya hau. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mũraini wa mbere, no rĩrĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgaikara kĩrũmĩtio kĩagararĩte tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, na gĩtũgĩrio gũkĩra ithũngũri iria ingĩ. Hallelujah. Jesu witũ nĩ aragia mũno na akaigaga ũhoro wa matukũ ma kũrigĩrĩria, akaheanaga ũhoro wa science iria igakorwo mahinda-inĩ ma kũrigĩrĩria, na maingĩ mamo nĩ tũmonete, ona tũkamenya gũka kwa mũrũ wa mũndũ no gũkuhĩrĩirie. Mahinda ma kũrigĩrĩria, maandĩko nĩ matwĩraga wega atĩ kwahoteka ona arĩa amũre matorio. Naho haha nĩ hakwa na nĩ haku, ũrũe na hinya, ũrũe na ũgĩtagia tha kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, nĩgetha gũtorio gwaku gũtikonekane, tondũ Ngai nĩ akwamũrire na agĩgũthura. Twĩranaga kaingĩ ndagwĩtire kwa ihinda, Ngai agũthurire ũmũtungatĩre tene na tene, na kuoguo mahinda-inĩ ma kũrigĩrĩria, kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩakĩtwo thĩinĩ wa nyũmba yake, maandĩko maratwĩra atĩ nĩ gĩgatũgĩrio, ona tũcũmbĩrĩ tũkorwo twĩ tũnene. Hallelujah. Maũndũ maya marekwo nĩgetha kĩ? Kũrathi ũguo nĩgetha kĩ? Nĩ tũkũigua thĩinĩ wa maandĩko, na kuoguo tũiguaga kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga atĩ wĩrutanĩria wa Jehova Ngai mũnene wa ita nĩguo ũtũmaga tũkinye haha. Nawe nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, kwĩrutanĩria kũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, no kuo gũgũtũma ũrũe mbara nginya ũtorie. Tamenya atĩrĩrĩ, ona ngoro nĩ ũrona ta maũndũ makũgĩtĩire hinya, tũtirĩ tũrarĩkia rũgendo, nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria rũgendo. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, tũtirĩ tũrarũa nginya tũkaura thakame. Ũguo nĩguo Paulo arĩkagia kuga. Tũrona ihinda rĩa arutwo a Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na Mwathani, Mwathani ameherera athiĩ igũrũ gũthondeka gĩikaro. Maandĩko matwĩraga wega thĩinĩ wa Johana 14, mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai, nyũmba yawa ĩna itũũro nyingĩ, na gũtangĩrĩ ũguo nĩ ingĩrĩ kũmwĩra, ndathiĩ kũmũthondekera handũ harĩka na inyuĩ mũgĩeho. Hallelujah. Na kwaga gũtangĩka ngoro nĩ kwĩrutanĩria nĩgetha twĩnyitĩre kĩrĩa Kristo atũnyitĩire, nĩgetha twarĩrĩrie Ngai, ona mbara na magerio cikĩambararaga kana ikĩnenehaga. Ma nĩ atĩ harĩa he mbara nĩ harĩ gũtoria, ma nĩ atĩ harĩa hena kũnyũrũrio no harĩ na gũtũgĩrio. Ũranyũrũrĩrio mwena ũyũ no Ngai aragũtũgĩrĩria mwena ũyũ. Arutwo a Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa maratigirwo nĩ Mwathani, maranyitagwo o ũmwe, ũndũ ũcio ũgakenagia kĩrĩndĩ, nginya mũthamaki agathugundaga na gũthagathaga ũrĩa ekũragithia atũmwo a Jesu Kristo, tondũ nĩ arona kĩrĩndĩ nĩ kĩrakena. No harĩ o handũ hakinyire makĩnyita mũndũ ũgwĩtwo Petro, na mamũnyita tondũ nĩ onire kĩrĩndĩ nĩ kĩrakenio nĩ ũhoro ũcio, agĩthagathaga ũrĩa ekũmũraga. Igũrũ narĩo rĩkĩambũrũrũka rĩkĩmenya ũmwe witũ nĩ ahutio. Kuoguo ndũkanetigĩre hĩndĩ ĩrĩa wĩ njĩra-inĩ ya Ngai, so long as nĩ wĩiguithanĩtie na Ngai, so long as wamũri wa Ngai wĩ thĩinĩ waku, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ waku kĩambũrũrũkaga,
Riria Roho Mutheru aratuthaithanira thiini wa maandiko ma Roma 8 agatuthaithanagira na mucayo akiugaga Abba Baba. Athaithana na mucayo gwe kindu thiini waku kiambururukaga ari kimenyithia gia gukumenyithia wi mwamure ni Ngai na wi muthure. Na kuoguo ri hindi iyo ya atumwo mahuragwo makinyitagwo magikagio korokoro ona mehingeire nyumba mahoyaga na mihehu. Na uguo noroguo gutarie muthenya wa umuthi. Katiba ya kanitha, katiba ya bururi witu niri na wiyathi wa kugoca Ngai. Kuoguo bururi witu ndungituikia korokoro, bururi ndungiikia ndungata cia Ngai korokoro, no ni kuri na andu angi maraikia wira wa Ngai korokoro makanyita athinjiri Ngai o umwe makajia kumutarura. We watarurwo ri urorwo ni hinya niki? Nie ndagutarura ngana ndakwanika ri kare nie ndakumbire ne nie ndakwamurire riu niki kiratuma urwo ni hinya uriganirwo urekie kirio nyitite ruru ruru rwa Ngai ri ruo no kiurwo ni hinya ri rukurora nako na ruguthie nako. Ukwenda ngumo ya guku thi ugathiririo ni andu kana ukwenda ngumo ya Ngai agaguthukira kuringana na wira uria urutite agigutarira aria woingiritie uthamaki-ini wake? Tiga kurwo ni hinya. Icio nicio korokoro iria cia mahinda ma kurigiriria iria ndungata cia Ngai ciraikio. Nawe wi haha ndungata iria wi nayo ni yambia kwanikwo, ni yambia kunyitwo ikihuragwo iboko igitwaragwo korokoro-ini. Uria uriaga urawihokaga umaga hau tondu ambararia moko make iguru rikarekereria mana. Ambararia moko make iguru rigatuthura ithima. Ambararia moko make mahuru magathwo magire nyama na mugate makurehere. We nawe ni wona ni ambia kwanikwo, nawe wambia gucoka na thutha. Iguoya Ngai ndacienda. Maandiko thiini wa kuguuririo ni marauga aici na henania, itharia na arogi, ona andu aria meguoya magaturanirwo na magui makahingiririo na nja. Tiga gwitikira kuhingiririo na nja ni tondu wa mugambo uini na kurathi. Rekei ndimwire shaitani ndanogaga agurumaga athungurumaga ta muruthi ugicaria kindu gia gutambura. Wona watamburwo warara kuo ugakorwo ni akuwini ni wacoka mwena wake tondu haria ungiambararirie moko aria menduma-ini maime utheri-ini mweke ucio ni wa ute. Ndungata cia Ngai, ariithi, athinjiri Ngai, murorwo ni hinya ni undu wa mugambo mutoi kuria umite. Ona werwo ni wikite undu ri undu ucio utangigikuruta wega-ini wa Ngai. Werwo ni wiyite ri na nduyite ri ungirarakwo niki? Ungiurwo ni hinya niki? Ndwanirire ta Johana werũ-ini urianagirira akiugaga rungariani njĩra cia Mwathani, thondekani kĩng'aratua gĩake. Nduongerere mugambo wanĩrĩre, mugambo waku ũkinyĩrĩre Ngai matu-inĩ. Mugambo ũyũ ũngĩ wage hinya urategera mugambo ũrĩa ũtagũkoniĩ matũ nĩkĩ? Tigana na gũtegera mugambo ũcio matũ. We nawe ũroya guoko tondu nĩ wona ũrĩa mwĩnake nĩ arorotwo. Iyo no njĩra ya gũkũruta wega-inĩ wa Ngai. Maandĩko matwĩraga kwahoteka ona arĩa mũrĩ nĩ megũtorio. Matigũtorio no ũndũ ũngĩ, megũtorio nĩ kweherera mbara, megũtorio nĩ ũndũ wa kwehera raini-inĩ. Atĩ tondu nĩ waigua mũrĩithi nĩ agũthwo, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega atĩ ngagũtha mũrĩithi nacio ng'ondu ihurunjũke. Nayo mĩgambo ĩno ya mũrũthi ũgĩthunguruma nĩ ũthiĩ ũgacarie gĩa kũrĩa. Ndokuona kũrĩa arĩithi na kũrĩa athĩnjĩri Ngai. Wĩkĩrei hinya mũkahunjie Ngai.
hingai matũ ma ũru. Ũngĩrwo nĩ ũiyĩte na nĩ ũiyĩte, ndũngĩrakara tondũ nĩ ũiyĩte, no gũtigana na kũiya, no cokerere Ngai waku tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Kwoguo werwo nĩ ũiyĩte, ũcio ti ũndũ wa gũkũruta wega-inĩ wa Ngai. Tigana na ũicio ngo nĩ ũiyĩte. Werwo nĩ ũiyĩte na ndũiyĩte, ũcio ti ũndũ wa gũkũruta wega-inĩ wa Ngai. Thiĩ na mbere na Ngai waku, anĩrĩra werũ-inĩ, anĩrĩra kiugo kĩa Ngai, anĩrĩra ndungata cia Ngai ciohorwo. Moko maku nĩ mamũrirwo na magĩtherio, ũramacokia thĩ nĩkĩ nĩ ũndũ wa mĩgambo? Ũreyũrĩria nĩkĩ? Ndũtigane na mĩgambo ĩthiĩ kũrĩa ĩrathiĩ, ndũtigane na ũrĩa ũrarutwo wega-inĩ wa Ngai. Werũgama wega na hinya, kiugo gĩtwĩraga wega atĩ kana mũtĩ nĩ ũkainainio na ngũyũ nĩ igaitĩka, igatigara nginya iria igũtarwo nĩ kana. Kwoguo we ũretĩkĩra gũitĩka ume mũtĩ-inĩ nĩkĩ? Na mathangũ maku maandĩko nĩ maugaga wega, mathangũ mau maku thĩinĩ waku nĩmo mena kũhonania. Ũrenda andũ arĩa arwaru mahonio no? Arahũka, arahũka, arahũka. Tigana na mĩgambo, thiĩ na mbere na Ngai waku, thingatana na Ngai waku, nĩwe ũgakũhe muoyo. Wĩ mwĩhia, wĩ mũthingu, Ngai nĩwe ũgakũhe muoyo. Ndũkorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa mũgambo. Gucia thogithi ciaku wega, tũrũwe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ. Arahũka ũthiĩ kanitha, onokorwo wanĩkĩtwo igũrũ rĩa cirika rĩa ũhunjagĩria, thiĩ ũmahunjĩrie wĩna upako. Kwambia thaa ici wĩkĩre hinya, wĩohe body, wĩohe matharaita maku, harũkia matharaita maku, ĩkĩra nguo cia ũtungata. Nĩ Ngai wĩ nawe, ũthiĩ ũgatungatĩre andũ a Ngai. Tigana na gĩtheko kĩa andũ. Mũgambo ũrĩa ũkũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gũgũtigithũkania na mbara iria ciothe imbere-inĩ yaku. Hallelujah. Reke tũigue. Hallelujah. No rĩrĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gũgaikara kĩrũmĩtio kĩa gararĩte tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, na gũtũgĩrio gũkĩra tũthũngũri tũrĩa tũngĩ. Nao andũ a ndũrĩrĩ nĩkuo makomokagĩra. Hallelujah. Kũrĩa kĩrĩma kĩa Jehova gĩakĩtwo nyũmba-inĩ ya Ngai, tũcũmbĩrĩ na tũthũngũri nĩ tũkambarara, nacio ndũrĩrĩ ciothe ciomokage. Hallelujah. Ndũrĩrĩ ici iromoka gwĩka atĩa? No menye ndũrĩrĩ kana ndũrĩrĩ ciothe, kwĩna maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio twanathomerwo, tũkerwo atĩ nĩ kũrĩ na irĩndĩ na iruka na nduka na mĩario. Hallelujah. Mĩario ĩno-rĩ na ndũrĩrĩ ici na iruka ici-rĩ irerekera na kũrĩ we, tondũ tũcũmbĩrĩ tũtũ kũrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ twambararĩte na tũthũngũri tũkambarara. Ndũrĩrĩ iromokera igĩetha ũteithio. Ona ũrĩa ũraigua akiugĩrĩria ndungata cia Ngai kana akĩanĩrĩra ndungata cia Ngai, arabatara kũigua kuma kũrĩ we, tondũ nĩ ũtũgĩrĩtio mũno. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ ndũrĩrĩ nĩ ikomokagĩra. Rekei tũigue ndũrĩrĩ iromoka gwĩka atĩa. We nawe waigua mũgambo, hĩndĩ ĩrĩa ndũrĩrĩ ireharĩria kuomoka na kũrĩ we, tondũ nĩ Ngai ũgũtuĩte ũguo, nawe ũreciria ũrĩa ũkũra, ũreciria ũrĩa ũkwĩrĩhĩria, ũreciria ũrĩa ũkwĩyarĩrĩria atĩ uge ma turu ma niĩ ndiĩhĩtie, ma ndĩraria ma niĩ, ma acirika githĩ mũtiũĩ, ma niĩ nĩ kũigi. Ũreyarĩrĩria nĩkĩ? Karĩ we ũkĩrĩte Mwathani. Ndarahũrirwo na mĩtũnda, arekĩrwo thũmbĩ ya mĩigua, araheo thiki, ndũrũ ta nyongo. We nĩkĩ ũrĩa ũraheo? Nĩkĩ wĩkĩtwo? We ndũkĩre ũgatungate Ngai. Ndũrĩrĩ iromoka gwĩka atĩa? Verse 2. Nacio ndũrĩrĩ nyingĩ ithiĩ kuo
ikiugaga o aterere ni twambate tuthie kirima-ini kia Jehova tukinye nyumba ya Ngai wa Jakubu niguo atorute uhoro wa mithiire yake na ithue tucoke guthiaga na njira ciake nigukorwo Zayuni nigukoima utarani onaguo uhoro wa Jehova utambuke umete Jerusalemu. Hallelujah. Ndũrĩrĩ iromokana kũrĩ we cikiugaga o nĩtũthiei nĩtwambate nyũmba ya Ngai wa Jakubu nĩgetha tũkaheo ũtaarani ũhoro wake ũtambuke. Hallelujah. We nĩwe ũgũtaũrania kĩriga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ gũkũ kana harĩa wamũrĩirwo nĩ Ngai. Kanitha ũyũ wa rũcinĩ wa mathaithana nĩguo ũrarekereria ũtaarani. Maandĩko matwĩraga wega thĩinĩ wa Maraki 2 atĩ nĩ kaba kanua ka mũthĩnjĩri Ngai kangĩtuĩka kĩgĩna kĩa ũmenyo nĩgetha andũ mokage kũhoya ũtaarani. Naguo ũtaarani ũrĩa Ngai arekereirie rĩrĩa ndũrĩrĩ ireharĩrĩria gũka nawe nĩguo ũreharĩrĩria gũtiga kanitha. Ũkera Ngai waroririe kũrũru rwake ndũtige kũnoga ndwarahũke ndũkĩre ona ndĩragĩkuona ũrĩ ũtoro ndũrĩ ũretĩkia Ngai nĩarakwarĩria. Ũkĩra ũthiĩ kanitha ũgatungatĩre andũ a Ngai tiga kũmaka nĩ kugĩrĩrio. We tiwe wa mbere. Jesu araugĩrĩirio na arerwo arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebul. We ũrenda wĩrwo atĩa? Ũrenda ũgathĩrĩrio nĩkĩ? Wĩrwo atĩ nowe mũhunjia ũrĩa ũtigarĩte thĩinĩ wa thĩ. Werwo guo ũkĩrĩ na mũcara ũkĩrĩ mũrĩhe ũtakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ wetereire. Eterera irumi nyingĩ no itikwĩnyitĩrĩra mwĩrĩ. Hallelujah. Itikwĩnyitĩrĩra ngoro. Maroro marĩa ũrahakwo matikwĩnyitĩrĩra. Arahoka mũndũ wa Ngai ũkaheane ũtaarani ũrĩa Ngai ararekereria thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Andũ a Ngai marora nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Nĩ ũrekereirio ũtaarani kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Nyũmba-inĩ ya Ngai kũrekereirio hinya na ũhoti. We nawe no gwĩcũrania rĩu andũ marauga atĩa? Athuri akwa kanitha marauga atĩa? Athuri acio nĩwe wamũrire ona nĩoĩ kũrĩa moimire. Intercessor akwa githĩ matigũkĩndiga. Ũgũtigwo nĩ intercessor arĩa diviner arĩa matenda Ngai arĩa mekũigua nĩ wanjia kũrumio nao manjia gũkũrumia. Hallelujah. Wĩcagũrĩre njĩra nĩ igĩrĩ. We wa mwena ũrĩkũ? We wa mwena ũrĩkũ? We intercessor mwena ũrĩkũ? We mũthuri wa kanitha mwena ũrĩkũ? We mũtumia mwena ũrĩkũ? We mwanake mwena ũrĩkũ? We mũhunjia mwena ũrĩkũ? Wĩra waku we mwena ũrĩkũ? We amũrĩre njĩra ĩrĩa ĩna umithio. Jesu nĩ aroka kũgĩra kanitha wake. Ndaraikara na ndaratithia. Nĩkĩo ararekereria ũmenyo wĩna ũhotani. Ũmenyo wa hinya. Ũmenyo ũhonagia mũndũ. Ndahotue gaikara ta ehonu. Ũkaragia ta ũhonete. Torĩte. Tondũ maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 50 manjĩraga wega kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kwĩna ndegwa ngiri itangĩgereka. Kĩrĩa ũrabatara anyitaga ĩmwe agathĩnja agagũkũranĩria na thĩna waku. Arahoka mũndũ wa Ngai kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai nyũmba ya Jehova Ngai kwĩna ũtaarani ũrekereirio. Hallelujah. Kwĩna ũtaarani ũrekereirio. Andũ megĩre na ũtaarani na magĩe na ũmenyo. Magĩe na mĩthiĩre mĩega. Sande twerirwo wega atĩ gwakorwo kũrĩ mũraika arekeirio mũtaũranĩrio ũmwe wa arĩa ngiri wa kuonia mũndũ ũrũngĩrĩru ũrĩa mwagĩrĩire. Ũcio akaiga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ũhoro wonga nĩnyonete kĩmũkũri. Kwĩna ũtaarani wa Ngai ũrakuonia mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire ũtigane na mĩthiĩre ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Kĩrĩma kĩa Ngai kĩna bata na nĩkĩo tũrokire rũcinĩ tene tũigua ũtaarani wa Ngai witũ. Ũtũteithie tũgae muoyo tondũ twetĩirwo muoyo. Mwanake wetĩirwo muoyo arahoka woinĩra Ngai akene. Mũthĩnjĩri wetĩirwo muoyo arahoka woinĩra Ngai akene. Mũthuri wetĩirwo muoyo arahoka woinĩra Ngai akene.
mwana munini weteirwo muoyo arahoka wainera ngai akene hau ndirehoka nikungigia na imeni nene wewe nyumba wewe gĩtĩ-inĩ wewe gĩtanda-inĩ nĩ tondũ tarani nĩ mũrekererie wa kuonia mũndũ mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa kĩrĩma kĩa Ngai kĩrĩa gĩakĩtwo thĩinĩ wa nyũmba yake. Haleluya. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana metha-inĩ njare ya mũgate wa muoyo roho nĩwe mũgai warigwo nĩ itho ũkũinũka ũtie na nduone gĩthima nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa ĩrĩ arutwo makinya emao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Haleluya. Hĩndĩ nĩroka thĩ na igũrũ ithire arĩa tũrĩraga tũgirio maithori na arĩa manyotagĩra ũhoro wa muoyo nĩ makahũnĩrio metha-inĩ ya Jesu. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ twĩ verse K ndungata cia Ngai twĩ verse 3 mũraini wa gatatũ nake nĩagatuithania ndũrĩrĩ nyingĩ macira ona cio ndũrĩrĩ iria irĩ hinya cia kũndũ kũraya acirũithie nacio icoke gũtura hiũ ciacio cia njora ituĩke hiũ cia mĩraũ onamo matimũ macio matuĩke hiũ cia gũceha mĩtĩ gũtirĩ rũrĩrĩ rũgacoka gũcomorera rũrĩa rũngĩ rũhiũ rwa njora ona kana icoke kwĩgithia mbara rĩngĩ ona rĩ. Haleluya. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa maandĩko ma ibuku rĩa Joeli nĩ ũgũkora ũhoro ũcio wa mĩraũ na ũhoro wa hiũ cia njora na ũhoro wa matimũ. Haleluya. We nĩ ũraumbũra Jesu nĩ mwathani, nĩ ũraiga Jesu nĩ ahonokanagia, nĩ ũraiga Jesu nĩ ahotaga. Ndũrĩrĩ nĩ igoka na hiũ ciacio cia njora nĩ igacitura icoke gũtuĩka matimũ. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli, kana ituĩke hiũ cia mĩraũ. Haleluya. Ndungata ĩwe ĩngĩ wĩnayo ĩwe ĩragũkĩrĩra mwĩ kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa ndũrĩrĩ ũrĩa iromoka kanitha nĩ ũndũ wa ũtaarani wa Jehova Ngai wa igũrũ. Gũtirĩ gũcomorera rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ rũhiũ, gũtirĩ gũkanĩrĩra rũhiũ rwaku rwa njora ndũreke rũtuĩke itimũ rĩa kũrũa. Rũthũũro rũrĩa ũrarĩ naruo ndũrũgarũre rũtuĩke kĩrathimo, ũrathime andũ a Ngai. Ũgũkĩrĩra kũrĩa ũrokagĩrĩra atĩ ũrokaga kanitha tene nĩgetha wone mahĩtia marĩa marathiĩ na mbere. Ndũgarũre ũndũ ũcio ndũtuĩke itimũ, wanjie gũtuĩka intercessor wa kũhoera andũ arĩa othe marauga Jesu nĩ mwathani. Mũkũhũrwo na inyuĩ mwĩhũre, mũrokanĩrĩra nĩkĩ? Ndũtige gũcomorera ũrĩa ũngĩ rũhiũ, ndũrũcokie njora. Jesu arakĩrire Petero atĩ cokia rũhiũ rwaku njora, tondũ ũrĩa ũninanaga na rũhiũ akaninwo na rũhiũ. Gũtũ kũrĩa gũtinĩtio nĩ tondũ wa kũrũĩrĩra wĩra wa Ngai, ndũkuoe na ũhoreri, ndũkũnyite na guoko kũiyũirwo nĩ ũthingu, ũgũcokie harĩa kwagĩrĩire, wambie kwarĩrĩria Ngai waku na nĩ ũkuona gũcenjia mũtũrĩre waku kũrĩa ũgũcenjia. Nĩ ũkuona ũtaarani wa Ngai witũ ũrĩa ũgũgũtwara kũraihu. Haleluya. Hiũ cia gũceha mĩtĩ mũticitue matimũ nĩgetha mbara ĩrũĩke, kwage rũrĩrĩ rũgũcomorera rũrĩa rũngĩ rũhiũ,
kanitha wothe woigetwo no tondu wa Jesu Kristo ithuothe turakihoya Ngai. Hallelujah. Tutagikiiganira handu hamwe na nikio tuhetwo platform ino ya kanitha ciothe, kanitha ka ruci-ini, ka mathaithana, ka mathathaiya, ka mahoya ma ruci-ini. Tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa ndungata yake Bishop John Githiri gutwitikiria kanitha ka mundu wothe gaka tika theophilo no mutikariganirwo ndungataga na kanitha wa theophiluschurch. Gaka ni ka mundu wothe we hau ugwetaga Kristo ni mwathani nikio raigua tarani uyu kuhiriria ni ukuona hotani wa Ngai. Kuhiriria ona we ni njuyo no ngoro nduthiaga kanitha ni ndirona ni urathikiriria. Thikiriria ni ukuigua tarani. Kanitha gaka ni kega. Tureranire atiriri aguka itu na cũcũ aitu tuhoyagire uria tuhete platform ino tukamugwetaga ritwa. Ndiramwirire na twaremwo ni kuga bishop tukaiga Gishofu Johana Githiri. Ngai amurathime na guka tiwe ndirera ndirathire kundu turacemania na guka umwe. Hallelujah. Kundu gwetagwo wa Mwangi aranjirire kwasa aranjitire njoki we tondu ni ndonire Sunday ni nie wonaga wanjorotaga niki nginya ngira uria twari nake ni uranyona ukinjira ati njuge theophilo ndaremwo ni ona riu ucio ni wira urandikirwo guka wa kuhoera kigongona kia Ngai. Cũcũ ona wira ucio ni urandikirwo kuoya tu moko manyu na iguru guo ona ngoro matingioeka wega kumoyo hanini tu. Ngai urathime kigongona giki gia theophilo na ndungata yaku Johana Githiri. Hallelujah. Oguo tu kanitha ni gekwenderea ndegututunya kanitha no gekwenderea na mumenye atiriri kanitha gaka ni kegai. Urakaigua wi toro mama wiurire ni wega tondu ni urakaigua tiga kwihumbira muno ndugacunge humbira utuguru tutige kuheha. Nawe wina kanitha ukire wiharirie uthie kanitha-ini ugatungatire andu a Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Murao hiyo cia njora ni twaigua wega thiini wa ibuku ria Joeli ikoragwo ri Joeli 2 ati cigarure ituike cia guceha miti itanjira atiriri ruhiu ri rungituika itimu atia murao wa kurima ri ungituika ngoa atia. Hallelujah. Ungituika atiriri nie to niguo kanitha kau maranjukirira matiranjigua nie kava thiete na maguru o kuria ngagwira. Thiko ici ti atumia marathie karima ngagwira ni athuri na ni ariithi nie nguthie o karima ngagwira guku ndikenjerwo mbui tacoka tiga gwiciria uhoro wa kwigera ngero. Uregera ngero niki we irute muoyo ni undu wa kiheo waheirwo ni Ngai na migambo ene ranirira muno ni woiru iraiguira kiheo kiu giaku irori uria ungigitigania uhotithie Ngai waku mbara we ureciria ati ono kugite nie ndithiaga thaithano ndithia ndi mucerere nguthi uguo nyambie guikara haria thutha Ngai matene uguo we hau urutagira kana hau uikaraga urenda harorwo no we ta hiyo cia ruhiu rwaku ta rutue ruhiu rwa mbara
nigetha kwage rurire rugucomorera ruria rungi ruhiu ugie na wendani uria umanaga na Ngai. Hallelujah. Tuthie na mbere na maandiko. Ndungata cia Ngai tukinyete ha. No riri mundu o mundu wacio ari ikaraga egangarite o gitina-ini kia muthabibu wake. Hallelujah. Ndiraigua wega muthabibu-ini waku wigangarite, gutire na stress, gutire na kigiano, wigangarite wega. Kiria waheo ni Mwathani ukaria gigakwagirira, wigangarite mwegangaro. Hallelujah. Ndureririria mwegangaro kawira karia Ngai akuhete ona ngoro karaimia kindu kinini uri ikaraga wigangarite tondu Ngai ari gukumagira mirimu itigathi mirimu-ini. Ngai aguthagathagira giikaro kiega, akuhe giikaro itigathie mukomboro-ini. Ngai ahuthie meciria maku ugie thayu uikare na mwegangaro. Ni uyu wagia thayu, family yaku yothe yakigia thayu. Ni uyu uria wina stress, uria family igiaga stress. Tondu riu moragia riu tondu mamutheni aikara uguo ri ukumira kiriku kana kwambia gutuhura na hiu guku na thio guku na ngeo ciothe ati nginya ukirugaga cabaci hau uraruga na wasiwasi ndakae kuguthukira rugio. Ni uria ageire stress. Nawe mutumia ndutige kuhe muthe stress. Uramuhe stress niki? No uria kiheo kiu giki agoro we. Haya no uria muthuria wa bata. We muthuri ni mwega ai. Haya karo hau. Maandiko makoiga atiriri. Verse 5. Verse 4 ni twarikia. Verse 4b. Wake ona gitina-ini kia mukuyu wake ona gutigia mundu wa kumamakia ni undu ni kanua ka Jehova munene wa ita koiga uguo. Mugambo wa gukumakia ni ugukira tondu ni kanua ka Jehova munene wa ita koiga uguo. Ona maundu ma kuguoyohania maria marakumakia maria matumaga nginya uremwo kuga Jesu ni Mwathani ni tondu uria umbireirwo ni maundu. Mugambo ucio Jehova Ngai auga. Hallelujah. Kanua gake niko koiga uguo ati na gutigie mundu wa kumamakia ni undu ni kanua ka Jehova munene wa ita koiga uguo. Niki kingi urenda mundu wa Ngai ndwiharirio thi kanitha akiri kanua ka Jehova kaiga uguo? Ti kanua ka mundu, ni kanua ka Jehova. Tondu riri andu a nduriri ciothe marumagirira kirira kia Ngai ciao ri, na ithuĩ ri turiremagirira kirira kia Jehova Ngai witu tene na tene. Hallelujah. Angikorwo nduriri irarumirira kirira kia Ngai wao, na ithuĩ turirumagirira kirira kia Jehova Ngai witu tene na tene. Na we niwe utuĩtwo wa kuheana kirira kiu. Urorwo ni hinya kirira kia Jehova Ngai kirumirirwo atia? Wikire hinya tuthie rugendo. Ningi ha uhoro wa muthenya ucio ri Jehova igite u ni ngongania aria meguthua ona njokererie aria maharaganitio ona aria nyaririthitie nao acio meguthua ndimatue matigari magucoka gutuika ruriri ona aria mateirwo magikio kundu kuraya ri ndimatue ruriri rwi hinya. Nake Jehova niwe uri mathamakagira aikarite kirima-ini gia Zayuni gwata hindi yo nginya tene na tene. Hallelujah. We nawe kimuthiriringo giki kia nyumba ndaya na iguru
kia arangeri aroru rwa mbũri owe gĩthũngũri gĩkĩ kĩa mwarĩ wa Zayuni rĩ, wathani ũrĩa warĩ naguo o tene nĩ ũgagũcokerera. Ĩni ũthamaki ũrĩa wa mwarĩ wa Jerusalemu nĩ ũkamũcokerera ndungata cia Ngai. Nĩ atĩ ũngĩmũrenda kũigua na nĩ ũraigua retwo kĩmũthiriringo. Haleluya. Ũrenda kũigua atĩ ũngĩ. Haleluya. Twĩkũ ndirenda tũrĩkie 9. Rĩu rĩ ũgũkĩanĩrĩra nĩ ũndũ kĩ? Kaĩ gwaku gũtakĩrĩ mũthamaki akamũkũhe ikĩrĩra anora okũra biũ, atĩ nĩkĩo ũgwatĩtwo nĩ ruo o ta rwa mũndũ wa nja akĩrũmwo? We ruo nĩ rwakĩ? Kagwaku gũtarĩ na mũthamaki ũranĩrĩra nĩkĩ? Kaĩ mũthamaki Jesu Kristo wamweheririe thĩinĩ waku, atĩ nĩkĩo gwatĩtwo nĩ ruo rũkĩrĩte rwa mũndũ wa nja akĩrũmwo? Haleluya. Arũme mũtiũĩ ruo rwa kũrũmwo, na nĩ mũrũĩ tondũ nĩ tũrĩ na our brother Isaia. Haleluya. Isaia ũngĩmũria no akwĩre ũrĩa mũndũ wa nja arũmagwo, tondũ maandĩko nĩ moigaga wega atĩ Isaia ihu rĩrĩa arĩ narĩo akihĩrire na gũciara kũrĩa aciarire nyeki. Haleluya. Isaia nĩoĩ kũrũmwo. Andũ anja arĩa manarũmwo, ũiguaga mũndũ mataneti kana akĩrũmwo, ũkanjia kũrũmwo ruo rũtarĩ gĩtigithĩrio, atĩ ona ũngĩkorwo kĩhinda nganda gĩaku kĩna mĩaka 60 thaa ici, wone mũndũ akĩrũmwo, ruo rũu rũkaga rwĩ ruo. Haleluya. Nĩ ruo rũkoragwo rũnene, ruo rũkoragwo rĩu ugĩte rĩu gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, ũkoragwo wĩgaĩte ũrekereirie maũndũ mothe. Ona mũthuri ũcio waku ũmwendete mũno ugaga oi ona ndegete nake rĩ, ndamũrekia. Nĩ ruo rũkoragwo rũnene. Ruo rũu wĩna ruo mũndũ wa Ngai nĩ rwakĩ? Ũranĩrĩra nĩkĩ na ũthamaki wa Ngai wĩ thĩinĩ waku? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, gĩta o kũgwatwo nĩ ruo, ona ũkihĩre nĩguo ũciare. Ndũngĩciara ũtakihĩrĩte, to ruo rũtheri. Ruo rũu rũkihĩre kinya kũndũ kũngĩ wĩragwo nĩ nathi Ngai amũrathime. Oi, toa pumzi na mdomo. Hey kana oi, na nĩwe ũrona atĩ mũciarire tita kĩndũ, atĩ ũramwĩra nginya no nyende gũkũrĩha karia karĩa wanyongithirie. Mwathani akoragwo anungĩrĩte kaburi ũũ, amĩonaga ũũ. Ciana citũ, rekei twende Ngai na twathĩkĩre aciari aitũ ona tũmaiguage. Kihĩra ũrakwĩra atĩ ruo rũu ruothe ũgũikara ũguo, atĩ ruo rũthire tondũ nĩ waigua kiugo. Kihĩra ũciare. Haleluya. Oi, njoki tũgũkihĩra atĩa? Gũkihĩragwo atĩa? Haleluya. We mwarĩ wa Zayuni, o ta mũndũ wa nja ũkũrũmwo, nĩ ũndũ rĩu nĩ hĩndĩ ũkumagara ume itũũra-inĩ ũgatũũre werũ-inĩ, na ũcoke ũthiĩ ũkinye o Babuloni, na kuo kũu nĩkuo ũkahonokerio. Kũu nĩkuo Jehova agagũkũũrĩra akũrute moko-inĩ ma thũ ciaku. Kihĩra ume ũrutwo gwĩ thũ ciaku. Haleluya. Ningĩ rĩu nĩ hĩndĩ ndũrĩrĩ nyingĩ irũrũnganĩte igũkĩrĩre, iria ciugaga atĩrĩ, nĩagwatio thaahu, namo maitho maitũ meyonere maũndũ marĩa mekĩtwo Zayuni marĩkenere. Nĩagwatio. Ai,
murahenio haha ati nowe ungicina uvumba witikirike nowe ungiheana giathi ona nowe ungiitaniriria maguta tiri ungi niguo murahenio. Hallelujah. Maugaga na mugambo munene na ni agwatio thahu we na mana mawona uthinjiri ukigwatio thahu ukanyitanira naguo no kora kanitha ati he kau ni gacamba muno ni cigucoka guthie we kawe muru wa nyina noyo toria Jesu oigaga ati acio ni amuru wanyu ati ni muri ithe wanyu mucukani niwe baba wanyu mucukani athie ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe ithuĩ tũrĩ ithe witũ. Hallelujah. Koguo Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Ĩtĩkĩrai gũkihĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ciarĩrai Ngai maciaro marĩa maringaine na kwĩrira. Wega wa Ngai ũkorwo wĩ hamwe na inyuĩ, tũthiĩ na mbere na mahoya, na nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ngai amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Tũrĩ aingĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na kwoguo no tũgũthiĩ na mbere na mahoya kuhĩrĩria mũrũ wa Ngai, kuhĩrĩria mwarĩ wa Ngai, na ithuĩ tũkĩhoya gĩtakwambararia moko maku na igũrũ. Nawe ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, moko maku nĩ tũramabatara mambararĩtio na igũrũ, nigetha igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ ya Ngai witũ tũgĩthiĩ na mbere. Hallelujah. Amen. Ngai tũhoe. Mwega na mũigua-tha nĩ twagũkumia na twakwambararia. Tuoka mbere yaku na mbere ikaku twĩnyihĩtie ngoro citũ gwata mĩĩrĩ. Twĩnyihĩtie tũkĩhera mehia maitũ marĩa twanakwĩhĩria tũkĩona tũgĩciria tũgĩtarania na tũkĩigua. Kuria guothe twanagerera njĩra itangĩkũgocithia, mehia maũremi na gũgũkararia mothe tuohere no tũthambie na thakame ya Jesu. Twĩhaha mbere ya kĩgongona gĩaku mathabahu-inĩ Mwathani, tũkiuga nĩwagĩrĩire Mwathani, wĩ Ngai gĩkeno gitũ na mũtũrĩre witũ Mwathani. Nĩtũĩ nĩ ũtũtheretie na ũgatũthambia na thakame yaku. Thakame yaku nĩ njigũ yũka ĩgatheria na ĩgathambia, na nĩkĩo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkiuga wĩ Ngai wĩ mũtheru, nĩ twakwambararia na twakwĩnyihĩria. Twoiga nĩwagĩrĩire Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twambararia rĩtwa rĩaku, twakwĩnyihĩria Mwathani, twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku Baba, kĩgongona kĩrutaga andũ kombo-inĩ, na nĩkĩo twĩ mbere ya kĩgongona. Nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩ thengiũ Mwathani, nĩ rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, nĩ twarĩrio kiugo nĩ ndungata yaku Mwathani, nĩ ndungata yaku wamũrĩte Mwathani, ũmũrutĩte kũnene Mwathani, gagakinya Mwathani Ngai witũ Baba gũtũheaga kiugo gĩaku, kiugo gĩtũgunaga na gĩgatũkũria Mwathani. Nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire Ngai. Nĩ atwarĩrio ũhoro wa ruo rwa mwana Mwathani, ũrĩa mũtumia athiaga naruo akagĩa ciana naruo, ũguo tũgĩe na gũkirĩrĩria gĩtũmi twĩ mathabahu-inĩ maku Mwathani, twĩ harĩa haku hamũre, twĩ harĩa Mwathani wĩyamũrĩire, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia makĩria mahinda-inĩ maya twĩ moyo-inĩ Mwathani. Nĩ twĩ kwĩ aingĩ mararĩra me mathibitarĩ, ndagĩka ĩno matingĩhota gũkũgoca, matingĩhota gũkwambararia, ona matingĩkũhoya Mwathani, nĩ maruo marĩa menamo. Twĩka wa kũmaririkana othe Mwathani, ona arĩa marwarĩire mĩciĩ-inĩ othe ũmahonie na ũhonio waku, arĩa matehotaga tumuna cionje, ciana cia ndigwa, atumia ndigwa, othe ũmaririkane. Bũrũri witũ wa Kenya twatangatha thakame ya Jesu, thakame ĩyo ya gatũrũme, thakame ya Jesu. Twahoera bũrũri witũ wa Kenya kwĩna maithori nĩ aciari Mwathani, nĩ ũndũ wa ciana ciao Mwathani, tũiguĩre tha bũrũri Mwathani, hatirĩ hangĩ tũngĩrĩrĩra o tiga harĩ we Mwathani. Kũrĩ mekorokoro nĩcio hospital cia kĩhoto, mohore Mwathani, magagũtungatĩre mĩciĩ-inĩ, na nĩ kũrĩ mathire ona mehĩtie na magĩkũherera me kũu Mwathani, twĩka wa kũmohora na nĩgetha mainũke mĩciĩ-inĩ magagũtungatĩre. Gĩtũmi Mwathani korokoro nĩ kwa mathĩna, korokoro nĩ kwa mathĩna, tuiguĩre tha Mwathani, wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twateithia rĩtwa rĩaku, twambararia rĩtwa rĩaku, twoiga wĩ mũtheru,
wĩ mũtheru Ngai, wĩ Ngai kĩhoti. Nĩ ũtũhete ndungata ciaku Pastor Lucy Njoki, nĩ ndungata ya wĩra waku Mwathani. Twĩna Pastor Wainaina, twĩna Pastor Ann. Mwathani maririkane nĩ ndungata cia wĩra wa nyũmba yaku Mwathani. Nĩ matũtirithĩtie Mwathani, na ithuĩ nĩ tũthiaga thĩ nĩgetha tũkamathikĩrĩria. Toguo twaheo kiugo kĩu gĩa tũguna. Ngai witũ mũtumia ruo rũrĩa akoragwo naruo rwa kũgĩa ciana, nĩruo Ngai witũ tũgereire mahinda-inĩ marĩa tũrarĩ na kũu nja, tũratũraga na maruo Mwathani. Harĩa wathi kwĩnyitĩrĩra ũgakora na nĩ kũrorora, tũtiamenyete, tũtiamenyaga nĩ kũ tũrĩ. No ndagĩka ĩno Mwathani, kũgerera ndungata ciaku Mwathani, arĩa wĩamũrĩire nĩ matuonetie njĩra ya muoyo-inĩ Mwathani, nĩ matuonetie Ngai witũ Baba njĩra ya muoyo-inĩ hamwe na ciana citũ. Twahoera ciana citũ Mwathani, twahoera Ngai nginya tũcũkũrũ Mwathani, twahoera Ngai witũ nginya arĩa me macukuru Mwathani, ũmahithe thakame-inĩ ya Jesu. Gũtirĩ handũ hangĩ o tiga thakame-inĩ ya Jesu. Gĩtũmi nĩ maraumagara macukuru magacinwo, gĩtũmi nĩ maraumagara ũkaigua ciana nĩ ciakua. Mwathani maririkane, mahithe Mwathani, mahithe thakame-inĩ ya Jesu. Ona arĩa me mawĩra-inĩ Mwathani, othe mahithe thakame-inĩ ya Jesu. Nĩ ciana citũ gwĩciarĩra Mwathani, marigicĩrie no mahithe thakame-inĩ ya Jesu. Rĩu rũciinĩ rũrũ rwega twanena kĩgongona gĩkĩ mbere yaku Mwathani, nĩ kĩgongona wĩamũrĩire Mwathani kũgerera ndungata yaku Bishop John Githiri. Mũririkane Mwathani, mũhithe thakame-inĩ ya Jesu. Tũra mũrĩithĩtie, tũra mwambararĩtie, tũra Ngai witũ Baba, Ngai witũ ũmũririkanĩte Mwathani, nĩ ndungata ya wĩra waku Mwathani. Nĩ arutĩte ciana ciaku kombo-inĩ Mwathani, kũgerera Ngai witũ hinya ũrĩa mũhete. Ngai witũ wa matu-inĩ Baba, mũini wa rwĩmbo arauga mũrĩithia gakena hĩndĩ ĩrĩa kona ciothe nĩ ciauma rũru-inĩ. Ngai witũ wa matu-inĩ Jesu ndangĩkena atarĩ arona ciothe nĩ ciaumĩra rũru-inĩ, na nĩkĩ atũhĩtaga na mĩena yothe agĩtwaragĩria ciugo cia gũtũguna nĩgetha tume rũru-inĩ Mwathani. Ngai witũ Baba tũmume thutha na nĩgetha tũkinye ũthamaki-inĩ waku. Ngai witũ gũtirĩ kĩ kana kĩngĩtũma tukaga Mwathani kũgaya ũthamaki waku. Gĩtũmi Mwathani Ngai witũ ũrĩa tumĩte thutha atuonetie njĩra ya muoyo-inĩ ũyũ. Ũguo nĩkĩo tũrenyihia tũkĩhera mehia maitũ, tũiguĩre tha Mwathani. Hatirĩ hangĩ tũngĩherera, hatirĩ hangĩ tũngĩinamĩrĩra o tiga harĩ we Mwathani. Wĩ mũrĩithi mwega, wĩ Ngai wa Isiraeli. Waririkania Isiraeli me werũ-inĩ, ona magĩte gĩa kũrĩa na kũnyua, ũkĩmatuthũrĩra gĩthima werũ-inĩ. Oi mahũta ũkĩmahe mana. Twĩ gũkũ Mwathani Ngai witũ kĩgongona-inĩ, gĩtũmi nĩ tũrĩaga mana Mwathani, tũkarĩa na tũkanyota na tũkahũna, tũkanyua maĩ ma gĩthima na tũkanyotoka. We nĩwe Ngai ũcio tũratĩĩa tũgagũkumia. We nĩwe ũrarĩ na Esaũ mahinda-inĩ marĩa araumire Ngai witũ rũru-inĩ, agĩũka ahũtie Mwathani, akĩĩra mũrũ wa nyina amũhe irio cia nda, na hĩndĩ ĩrĩa aheirwo Mwathani akĩendia ũrigithathi wake. Oi Ngai tũiguĩre tha Mwathani, tũtikwendia ũrigithathi witũ ta Esaũ. Gĩtũmi Mwathani Ngai witũ Baba nĩ gũtwamũra ũtwamũrĩte na nĩgetha tũgocithagie rĩtwa rĩaku. Esaũ akĩrĩra maithori hĩndĩ ĩrĩa amenyire ũrigithathi wake nĩ wathiĩ. Witũ tũtikũneana, tũtikwendia ũrigithathi witũ. Gĩtũmi nĩ tũkĩte harĩa hagĩrĩire. Haha nĩho tũkwĩnyitĩra Mwathani Ngai witũ ũthamaki waku Baba, na gũtirĩ handũ hangĩ Mwathani ũngĩrogocwo ũngĩrokumio. Tũrateithia rĩtwa rĩaku, twaririkana Ngai witũ Baba arĩa othe marutaga wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, marathime, mahithe thakame-inĩ ya Gatũrũme. Twaririkana Ngai witũ Baba ciana iria ciũkaga haha gũkũinĩra Mwathani, ciothe ũciririkane, cikabe na thakame ya Jesu. Nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ gũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, twaririkana rũgendo tũrarĩ naruo ũtukũ Mwathani, tũroka na tũrakinya Mwathani, na tũracokia ngatho nĩ gũkinya na gũthiĩ na gũcoka. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twakũne ndungata yaku Mwathani, agĩũka kwambĩrĩria kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ, agĩũka kwaranĩria na ciana ciaku Mwathani. Mũrathime Mwathani, mũhithe thakame-inĩ ya Gatũrũme. Ũtungata ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ũhithe thakame-inĩ yaku. Gĩtũmi Ngai wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wa Isiraeli, wĩ Ngai ũtwendete na wendo wa mwanya, na nĩkĩo tũkinyĩirie mahinda-inĩ maya twĩ muoyo-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩ thengiũ nĩ twagũtĩĩa. Twambararia rĩtwa rĩaku, twaiga wĩ mwega. Nĩ wagĩrĩire, ngumo na ũgooci nĩ ciaku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu kũhana gũcokia ngatho. Hĩndĩ
ndagutia na ndagucokeria ngatho nĩ thengio ũtũraga muoyo o ta ũrĩa ũtũraga we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa tha na kĩa ũnene rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 nĩ ndagũcokeria ngatho na ciũmbe iria 4 ciĩ muoyo kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndakwambararia nĩ ndakwĩra nĩ wagĩrĩire kĩhumo gĩa thayũ ndauga gũtirĩ Ngai na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũkĩrĩte tawe gũtirĩ na gũtikagĩa thĩna na igũrũ Ngai ithe witũ we Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio we ũtũgĩrĩte wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku rĩtwa rĩaku rĩroneneha we Ngai ithe witũ Ngai mwega Ngai mwĩhokeku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩa mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩa kĩhumo gĩa thayũ nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa mĩhũmũ ya muoyo nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũmenyereire Ngai ũtukũ ũcio ũrĩkĩtie gũthira Ngai thĩ witũ tũigĩte muoyo wiki ĩyo yothe ndũrĩ ũrareka tuone ũru kana ũgwati Ngai nĩ ndagũtũgĩria na ndagũcokeria ngatho nĩ ndagũtũgĩria na ndakwambararia mũno nĩ kũmenya we nowe Ngai witũ we nowe ũtũiguĩrĩire tha ũgatũma tũkinye haha Ngai hatũkinyithĩtie magũrũ maitũ Ngai kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai tha-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio Jehova mũtũra muoyo nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio gatũrũme ka ũthingu nĩ thengio baba witũ wa matu-inĩ nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩa mũno nĩ kũmenya nĩ tha ũtũiguĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũcokeria ngatho amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Ngai nĩ thengio Jehova Ngai nĩ ũndũ wa ũmbi waku nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai ugaga thĩno nĩ yaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na indo iria ciothe ciĩkuo nĩ ciaku Ngai thĩ witũ nĩ ndagũtũgĩria mũtũra muoyo nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtua atumia mathaithana nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gakanya gako tũhete nĩ ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũiga muoyo nĩ thengio Ngai kuma hĩndĩ ĩrĩa twaciarirwo Ngai ũtũrĩte ũtũmenyereire Ngai ũtũrĩte ũtũgitĩrĩte Ngai ũtũrĩte hamwe na ithuĩ Mwathani twaciaranĩirwo na ingĩ amwe nĩ makuire no ithuĩ nĩ tũtũrĩte muoyo nĩ ndagũcokeria ngatho wĩna gĩtũmi gĩa gũtũiga muoyo nĩ ndagũtĩa mũno nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndakwambararia mũno Ngai ũrauga kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo gĩgũtũgĩrie gĩgũcokagĩrie ngatho nĩ ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Ngai nĩ thengio Jehova Ngai tũkĩrire watũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku tũtinokĩra twathi mathibitarĩ-inĩ tũtinokĩra tũrĩ arwaru ũtũkĩrire na hinya wa mwĩrĩ na kĩheo kĩa muoyo ti gwĩka wega kana kwagĩrĩra nĩ tha ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakũgoca mũno nĩ thengio we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa tha nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku nĩ thengio Ngai ithe witũ wohotana ta mũndũ wa thĩ okorwo nĩ mũndũ wa thĩ angĩũrio tũtingĩkorwo twĩ haha Ngai no nĩ tha ciaku Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndakũgoca mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũmenya nĩ tha nĩ kũmenya tu nĩ tha ti kwagĩrĩra kana tũgeka wega ti ũrĩa tũkinyanĩire ti ũrĩa twĩikarĩte wega ti ũrĩa twĩkaga wega Mwathani nĩ tha ndagũcokeria ngatho
ndagotea muno ndagotea kigongona kia matu-ini ti uria twagereire netha netha ciaku netha Ngai netha kiuma gia thayo netha Ngai nindagotea ndakwambararia ndakugoca muno wewe Ngai ugutura we Ngai ndugarorokaga nduthiaga na imera ndagotea netha ciaku Ngai nĩ thengio no gũtũiguĩrĩra tha thengio Ngai ndagũcokeria ngatho ndagũtĩa Mwathani niĩ nĩ njũĩ nĩ tha ti gwĩka wega kana tũkagĩrĩra woi nĩ njũĩ nĩ tha woi Ngai nĩ njũĩ nĩ tha ndagũtĩa mũthamaki ũrĩ tha ngahera mehia mahĩtio na mawaganu maitũ thĩinĩ wa Petero 1 kamũhari Petero wa mbere ũraugire Ngai ithe witũ tũtigane na waganu wothe tũtigane na mehia mothe tũtigane na maũndũ marĩa makwĩiragia ngoro ona gũcambania guothe twĩnyuagĩre iria rĩrĩa rĩa muoyo rĩrĩ rĩa kĩroho tũkũrakũragio nĩrĩo nĩ ndahera mahĩtia mehia na mawaganu maitũ tũrĩ andũ ehia Ngai nĩ twĩkaga maũndũ moru tũgeka maũndũ ma gũkwĩiria ngoro tũkauma nja-inĩ ciaku Ngai Mwathani Ngai ithe witũ no nĩ tha ndũrĩ ũrarĩkania na ithuĩ ndũrĩ ũrarĩkania na ithuĩ no ũtũhete ihinda rĩngĩ Ngai rĩa kwĩrira mehia Ngai ndĩ mbere ya kĩgongona gĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ tha-inĩ ciaku Ngai ngĩhera mahĩtia maya mothe makuona makũigua magwĩka ona gũkinyanga tũgaikarĩra Ngai tũkaria tũgathugunda kana tũgeciria nĩ ndahea kũhera tũrekere mũthamaki ũrĩ tha tũrekere kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũmĩrĩri yaku ĩratũkinyĩire gereire ndungata-inĩ yaku Archbishop John Githiri atĩ tũtherie ngoro citũ Ngai ithe witũ tũteithie tuhotithie gũtheria ngoro ici citũ tuhotithie kĩgongona kĩa matu-inĩ mau nĩmo merirĩria maitũ Ngai ũgĩũka gũtungamania andũ Ngai Jehova tũtigakorwo itari-inĩ Ngai theria ngoro ici citũ theria meciria maitũ theria mwĩrĩ ĩno itũ theria mĩkĩre ya maũndũ theria mĩcirĩrie nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia nĩ ndakũgoca mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndauga nĩ wagĩrĩire mũthamaki ũrĩ tha we nowe wa kũgocwo tu Ngai we nowe tũkũinamĩrĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ ona Mwathani tondũ wĩ Ngai nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio Ngai wa Isiraeli Danieli rĩrĩa araregire gũkũinamĩrĩra Ngai Mwathani no ũramũhotanĩire Ngai ithe witũ Ngai wa matu-inĩ nĩ ndagũtĩa Mwathani tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũtikũinamĩrĩra Ngai ng'eni tũkũinamĩrĩra Ngai ũyũ tũĩ Ngai ũyũ tũtũirie muoyo Ngai ũyũ tũhotanagĩra Ngai ũyũ tũigĩte nginya ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai ũyũ mũnene mũtugi Ngai we nĩwe tũkũinamĩrĩra tũtiũĩ Ngai ingĩ tũĩ Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru we wĩikaraga matu-inĩ kũigũrũ matu-inĩ mũno we nowe tũĩ Ngai tũhoyaga agatũigua Ngai ũcokagia mahoya we nowe tũĩ ithuĩ tũtiũĩ Ngai ũngĩ tũĩ Ngai we iria ingĩ Ngai citiguaga cina matũ na citiguaga cina maitho na citionaga ciena magũrũ na citithiaga no Ngai ithuĩ
twĩtaga ũgatũigua tũkũhoyaga ũgatwamũkĩria mahoya nĩ ndagũtũgĩria nĩ ndakũgoca mũno nĩ ndakwambararia mũno we Ngai wa ngai ciothe amũkĩra ngumo na goci-inĩ ciaku nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ thengio baba witũ nĩ thengio kĩhumo gĩa thayũ nĩ thengio Ngai wa ngai ciothe amũkĩra ngumo na goci-inĩ ciaku ngarehe Bishop John Githiri moko-inĩ maku Ngai ithe witũ wa muoĩ ona tarĩ ombĩkanda-inĩ ya nyina Ngai witũ ũyũ no wĩra wa moko maku nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ndungata yaku no tũnengereirie ndungata ihinda rĩrĩ ũyũ nĩwe Lazaro witũ tũtikũmũtiganĩria Ngai Mwathani nĩ ndagũtĩĩa nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake nĩ ndagũtĩĩa mũno kĩrutĩte andũ kũnene Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani Ngai mũrathimage Ngai mwithe witũ mũtoranagĩrie magerio-inĩ mothe mũhotanagĩre Ngai ngoro ĩyo mĩririkane Ngai nĩ ũndũ wa wĩra waku ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake mũhotanagĩre Ngai ithe witũ mũrũagĩrĩre mbara-inĩ ciothe Ngai ithe witũ ndamũneana moko-inĩ maku Ngai we nĩwe ũrĩmũkuaga kĩnda yaya ngarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai nĩwe ũrĩmũinainagia nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndagũcokeria ngatho we wĩ Ngai mwega we wĩ Ngai kĩhoti mũhotanagĩre mbara-inĩ ciothe mũhotanagĩre magerio-inĩ mothe nĩguo ahote gũtwara kiugo gĩaku na mbere kũrĩa gĩkĩiguĩka na gĩkinye Ngai mũteithie Ngai we nĩwe ũteithio wake we nĩwe hinya wake ndamwĩtĩria ũteithio kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai gũtirĩ mũndũ ehokete ohekete Ngai we o we wiki Ngai mũtũra muoyo nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ thengio nĩ ũndũ wake nĩ thengio mũthamaki Ngai nĩ thengio nĩ hinya ũrĩa mũhete muongerere maita mangĩ na mangĩ muongerere maita igana kwa igana nĩ tondũ wĩ Ngai ũhotani wothe nĩ waku mũmenyagĩrĩre Ngai mũtuage Ngai muonekanagĩre Ngai nĩ tondũ wathana ũtugi waku gĩkĩ akuĩte kĩgitĩre gĩtikonwo nĩ mũcukani ndagũtĩĩa tũũro mwĩkĩte maũndũ mega tũũro mũiguĩrĩire tha mũhonokagie kuma mĩtino-inĩ mũhonokagie kuma maũru-inĩ Ngai ithe witũ twaranaga nake riumaga rĩro-inĩ rĩake na ihondokĩra-inĩ rĩake tũũra wĩ Ngai wake ndũkanamũtiganĩrie Jehova ndũkanareke ahoteke nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndagũtĩĩa tu Ngai amũkĩra ngumo na goci-inĩ ciaku nĩ thengio Jehova Ngai ambararagia moko make Ngai kĩrathimo gĩaku gĩgatũkinyĩrĩra ambararia moko make ũhonio ũgatũkinyĩrĩra ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake nĩ ndagũcokeria ngatho niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ũkoragwo kuo kũgerera ndungata yaku Bishop John Githiri ũrĩa ndokĩte gũkũ tiguo ndĩ ndokĩte na mathĩna maingĩ no Ngai ithe witũ nĩ nguonete nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ reke arĩa marĩingĩraga kĩgongona-inĩ gĩkĩ mateng'eretio makona gwa kũhurũkĩra arĩa arwaru Ngai ũkamahonia arĩa mena mathĩna ũgatũngana na mathĩna mao agĩterĩa matĩte mwĩhoko kũgerera ndungata yaku Bishop John Githiri makagĩa na mwĩhoko nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku nĩ ndagũcokeria ngatho ririkana athuri na atumia no wĩra wa moko maku maririkane no meke wega nĩ tondũ wathana ũtugi waku Ngai Mwathani nĩ thengio Jehova nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho ririkana anake na airĩtu na ciana nini
twika maundu mega na mautugi Ngai ni tondu wathana utugi waku Ngai the witũ na Pastor Ruci ndamuneana moko-inĩ maku mwikage maundu mega ndungata twendete Ngai the witũ mũmenyagĩrĩre mũhithage na thakame yaku Ngai ndamuneana moko-inĩ make ku Ngai we nĩwe ũĩ ngoro yake ũtungatagĩre Ngai ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gwĩkĩre hinya nĩ thengio nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ ndagũcokeria ngatho nakĩo kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai kĩrathimage gĩtungatage nĩ ũndũ wa hinya waku reke Ngai wonekanage kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũraga muoyo Ngai nĩwe ũtũraga kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩwe ũtũraga kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tũkuonete Ngai mwathani nĩ thengio Jehova ũrogocwo na ũrokumio Ngai Jehova kũrĩa guothe wathiaga Ngai watigaga weka wega ĩkĩra athuri aya na atumia wega mwathani ĩkĩra athuri na anake wega nĩ ũndũ wathana hinya waku Ngai kĩgongona gĩaku gĩkĩre wega nĩ ũndũ wathana ũtugi waku Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũguo Jesu Kristo nokĩo ndahoya Amen. Orege baba ithe wa mwathani tu Jesu Kristo nĩtwoka mbere yaku mwathani owe ũtanogaga nĩ gwĩtwo kĩgongona kĩa matu-inĩ twahoya kũririkanwo nĩwe na gwĩkwega nĩwe Ngai ithe witũ gũikũrũkĩrwo nĩwe na kũneneherwo nĩwe kĩgongona kĩa matu tũiguĩre tũririkane Ngai witũ tũikũrũkĩrie thayũ waku na hinya waku mwathani witũ twetia hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai ithe witũ tondũ we nĩwe ũririkanaga andũ aku mwathani nĩ wega nĩ gũtũkinyĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani ũgatwĩka wega na ũgatũririkana kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ na ingĩ mekwendaga gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ no matinahota gũkĩra Ngai ithe witũ no we nĩ ũtũheire hinya Ngai ithe witũ wa gũkĩra na kwarahũka Ngai ithe witũ tũgagũcokeria ngatho tũgakwĩra nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgakwĩra nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ wega mwathani ũngĩrotũra ũgocagwo ũngĩrotũra wambararĩtio Ngai ithe witũ twahoera ona arĩa me mathibitarĩ mwathani twametĩria hinya mwerũ na thayũ waku mwathani twatũma araika ũhonio mwathani mathibitarĩ-inĩ macio Ngai ithe witũ ona arĩa me mĩciĩ mwathani twametĩria ũhonio ũraumanĩte na kũrĩ we Ngai wa kĩgongona twatia hinya mwerũ thayũ waku mwathani na ũtugi waku tondũ we nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti Ngai maririkane no meke wega mũndũ harĩa hothe haramũtura Ngai ithe witũ ndetia ũhonio ũrĩa umanĩte na kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ ndahoya kũririkanwo nĩwe na gwĩkwo wega nĩwe Jehova Ngai ithe witũ ndoka mbere yaku mwathani ngĩhera mehia makwa mwathani marĩa njĩhĩtie ngĩmenya na mangĩ itekũmenya Ngai ithe witũ ngahera mehia ma kĩgongona marĩa mahĩi ma kĩgongona Ngai ithe witũ marĩa mehĩtio makĩmenyagwo na mangĩ metekũmenywo kĩgongona kĩa matu-inĩ ngahera mehia ma Bishop John Githiri Ngai ithe witũ marehĩtie akĩmenya na mangĩ atekũmenya kĩgongona kĩa matu-inĩ ngahera mehia ma Pastor Ruci marehĩtie akĩmenya na mangĩ atekũmenya kĩgongona kĩa matu-inĩ ngahera mehia ma atungatĩri arĩa othe kĩgongona gĩkĩ mwathani arĩa mehĩtie makĩmenya na mangĩ matekũmenya kĩgongona kĩa matu-inĩ ndahoya maririkane no meke wega mwathani ririkana ona shirika arĩa tũshirikaga nao mwathani maririkane no meke wega kĩgongona kĩa matu-inĩ onao ndahera mehia mao kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmeke wega no maririkane Ngai ithe witũ maikũrũkĩrie hinya waku na thayũ waku mwathani tondũ we nĩwe wĩkaga andũ aku wega mwathani ndahoya maririkane ũkũmaririkana Ngai ithe witũ tũikũrũkĩrie hinya waku na thayũ waku mwathani twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Jehova Ngai ithe witũ tũhe thayũ na hinya waku Ngai ithe witũ tũiguĩre tha ũgũtũiguĩra tha Ngai ithe witũ ndatherithia kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai ithe witũ ndaingĩra kona ciothe mwathani ndatherithia kĩgongona gĩkĩ Ngai ithe witũ kũndũ guothe kũngĩkorwo na kĩndũ gĩothe gĩtarĩ kĩega ndakĩhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo ndaharagania maroho mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai witũ arũrũka kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩka wega kĩgongona kĩa matu-inĩ ndatherithia kĩgongona gĩkĩ ndatherithia kũndũ guothe compound ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ arũrũka Ngai warĩa marĩ muoyo ĩka wega Ngai ithe witũ ndahoya kũririkanwo nĩwe ndahoya gwĩkwo wega nĩwe Ngai ithe witũ tondũ we nĩwe wĩkaga andũ
gwaku wega Jehova Ngai witũ ona ririkana mĩciĩ itũ ririkana mĩciĩ itũ Ngai witũ ririkana athuri aitũ Ngai witũ ririkana atumia aitũ ririkana ciana citũ ona arĩa me macukuru Ngai witũ maririkane ona arĩa me mĩciĩ arĩa marethagathaga gũka ndamatherithia na thakame yaku Jesu Kristo ndameteria hinya mwerũ kĩgongona kĩa matu-inĩ aroroka rĩu aroroka Jehova oh hallelujah Rabbi oh Jehova oh kurinia rinae Jehova oh Jehova Jehova oh Lord Hallelujah, Rabbi, hallelujah, Messiah. Oh, thank you, Jehovah Jireh. Nwega kĩgongona kĩa matu-inĩ nwega nĩ hinya waku nwega nĩ thayũ waku Ngai kĩririkane o mũndũ arĩa arĩ Ngai ithe witũ ona arĩa marethagathaga gũka Ngai ndameteria hinya mwerũ ndamarahũra ihinda na ithaa rĩrĩ harũrũka kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩka wega gwĩka wega Ngai ithe witũ maririkane o kũmaririkana ona ithuĩ twĩha Ngai ithe witũ ndahoya thayũ waku ndahoya hinya waku ndahoya kũririkanwo nĩwe na gwĩkwo wega nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ o Jehova hallelujah Rabbi thank you Messiah thank you kurinia oh rinae Jehova oh yeah thank you Jesus nwega Ngai witũ nwega Ngai warĩa marĩ muoyo twana macio manini tũkĩmenya nĩ ũkũigua na nĩ ũgũtwĩka wega amen abamũthiku na mũtũra muoyo twakũgoca twagũtĩa kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ciugo no ciage kũigana Ngai no kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ gũtarĩria Mwathani pokea sifa pokea shukrani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani nĩ tũhotetwo nĩ wega waku no ũtugi waku Ngai tũrarĩ rũrĩrĩ gũtarĩ Mwathani waku Ngai o Jehova kĩgongona gĩtheru kũgera tu thakame ya mũrũguo Jesu Kristo no ũratũciarire no ũrakuire ihu ritũ Mwathani o yara ruo rutwathamĩrwo kiugo twera ũrĩa mũtumia akuaga ihu Mwathani ona agaciara na ruo a mũthamaki Jesu gatũrũmeka rĩriri no ũrakuire ihu rĩa kanitha gĩkombe kĩrarĩ kĩa ruo nginya ũraga ithe witũ akwehererie kondo nakĩnyuĩra Jesu tũtingĩrĩha mũthenya wa ũmũthĩ ngagũtĩa ngakwambararia Jesu mwega ũrakirĩrĩirie mĩtũnda ĩrarĩ na ruo 39 nĩgetha twamũkagĩre ũhonio ndagũtĩa ndakwambararia gũtirĩ wendo ta ũcio ũrĩ wonekana Jesu amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ũrakuire tũtuĩke agũtũraga muoyo nĩkĩo twĩ muoyo kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ũratũra gũtũtũria muoyo nginya tũiganie muoyo-inĩ ũyũ tũrĩ nginya matukũ marĩa mangĩ ningĩ magoka tũtũra na matukũ matarĩ mũthia Ngai ngakwambararia ngagũtĩa na ngagũkumia ndũrĩ wanogio nĩ ithuĩ Mwathani Musa akinyaga handũ akanogio nĩ Isiraeli ona akũrĩa kana wakuĩte mahu mao no Jesu ndarĩ akinya handũ gakũũrio guo Mwathani athiaga na mbere na gũtũkirĩria o mũthenya Mwathani o ta mũciari akinyaga handũ akanogio nĩ mwana wake no akinya handũ ningĩ akaririkana ruo Mwathani o Jesu ndagũtĩa ndakwambararia kona nĩwe nyina witũ Jesu mwega hamũkĩra ũgoci ũrĩ gũkũ-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai ithe mwene hinya wothe tũrĩkĩtie wĩra ningĩ gothiĩ na mbere na gũtũhoera ningĩ tũtorie twĩ thĩinĩ waku Ngai tũgatũrina matukũ matarĩ mũthia ngakũgoca ngagũtĩa na ngakwambararia nĩ wĩkĩire o ũmwe witũ wega Mwathani no twage ciugo cia gũtĩa nacio Ngai ona kana cia gũkwambararia nacio kĩgongona gĩtheru no kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ tũrĩ na ngatho Mwathani amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho Mwathani mwandĩki wa thaburia akiuga hĩndĩ ngoro yake yainamĩte Mwathani na akĩũria ngoro yake yainamĩte nĩkĩ akiuga yake Jehova tutona ũrĩ mĩinamũra Mwathani
twanakinya handu o mundu mwathani tukainama ngoro mwathani ni maundu matucemanagia namo o muthenya mwathani no wanoka ithe bitu kainamura ngoro citu Jehova ugatuika wa gutuhe mitheko kigongona githeru ngagutia ithe tunagakwambararia mwathani o mwe witu gikari-ini giki Jehova Ngai eno ndu akigucokeria ngatho mwathani ona cika kigongona giki mwathani ona mena ngatho ithe itu magigucokeria Ngai ithe bitu kigo kiugaga atiriri maida maicari mari bururi wa Babyloni moragia atiriri na rikora kuhondoka gwitu ni gukinyu tucoke Jerusalemu Ngai kigongona githeru miaka 70 yathire wa mahondorari mona ta mararota mwathani na ithuĩ kigongona kĩa matu-inĩ hena ũndũ wĩkĩire ũmwe witũ mwathani na twaririkana kigongona kĩa matu-inĩ tũkagegio nĩ mawĩko maku na ũtugi waku Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ona tũrĩ kigongona gĩa theophilustv twĩna ngatho mwathani kigongona gĩkĩ kĩanahingwo mwathani na rĩu Ngai wa matu-inĩ gĩtirĩ hĩndĩ kĩrĩhingwo rĩngĩ kigongona gĩtheru ya mbara ithaitũ nĩ ũrĩ wĩtana ũkahotana amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho mwathani ona TV itũ ya theophilustv yanahingwo mwathani ũratũcokeire cirĩ igĩrĩ mũthamaki wa thamaki amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi wanarũa mbara cia kigongona gĩkĩ mwathani ona mbara cia ndungata yaku Bishop John Githiri mwathani nĩ thaitũ no kwatwo baba maga ũkĩmũrũĩrĩra amũkĩra ũgoci ngatho na gĩtĩo mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi acirika manoka gũkũitha witũ mainamĩte mwathani angĩ makainamio nĩ mbara mũthamaki angĩ makainamio nĩ mĩrimũ mũthamaki no thĩinĩ wa ngoro citũ twĩna ngatho mwathani kuona ithe witũ nĩ wĩkĩte mwathani ngumo na rũgoci nĩ ciaku Ngai kwanoka gũkũ andũ nginya hĩndĩ ya mathiripũrĩaci mwathani maiguĩte ngumo yaku mwathani atĩ kwĩna gĩthima gĩ kũndũ gwĩkũ mwathani gĩthambagwo mathĩna magathira Ngai gĩthambagwo mbara cigathira mũthamaki ona ithe itũ manoka kũndũ gũkũ Jehova makainũka na wĩira waku kĩgongona gĩtheru Jesu nĩ wega nĩ gũtĩĩria thĩ kĩgongona gĩkĩ mwathani nĩwe tũrateithia gũkũ mwathani we nĩwe gĩtũmi akorwo tũrĩ kũndũ gũkũ Jesu mwega tũtigũtĩĩa ũkĩkana twambarie ngĩtiga we ngumo na rũgoci nĩ ciaku Ngai gĩgokĩiga atĩ kwĩna kĩrĩma mũthamaki gĩkĩte irĩma iria ingĩ ciothe mũthamaki kĩrĩa kĩũragĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe mũthamaki mwega nakĩo kĩrĩma kĩu nĩ Jesu Kristo mũthamaki thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi gĩgokĩiga atĩrĩ mũthamaki wa thamaki rĩtwa Jesu Kristo nĩ mũthiringo mũraihu na igũrũ mwathani nĩ rĩrĩa athingu moragĩra makahonokia mĩoyo mwathani Ngai mwega mũthingu na mũtũũra muoyo reke athuri morĩre harĩwe mwathani reke atumia morĩre harĩwe kĩgongona gĩtheru ona na kĩrĩ tũrona ciana mũthamaki-rĩ harĩwe no harĩ na wĩgitio kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi nĩ ndakwambararia ihinda na ithaa rĩrĩ mwathani ciganora harĩ mwana witũ Jehova-rĩ tũngĩrorĩtwo nĩ hinya mũthamaki ciganora harĩ mwana kĩgongona kĩa matu-inĩ-rĩ thũcitũ nĩgakenire mũthamaki wa thamaki na Ngai wakwa mwathi wakwa-rĩ ũramahumbire gĩconoko ithe witũ amũkĩra ũgoci ngatho na gĩtĩo mwathani gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra nĩ thengiũ Ngai amũkĩra ũgoci kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ umetenda mambo makuu na ya ajabu hatuwezi kuyaelezea yote Jehova no kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ tũraiga nĩ wega Ngai nĩ wega mwathani nĩ wega nĩ gũtũhonokeria athuri nĩ wega ona kũmatũũria Jehova magakuga nĩ honoku na kanua mũthamaki no nginya ũthingu ũkonekana thĩinĩ wao rathima athuri a kĩgongona gĩkĩ Ngai matũũrie wega-inĩ waku Jehova ithe witũ magwĩtoka metĩkaga mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi tuongerere namba ya athuri mwathani no ti mathana makanitha marĩa marĩ ithe witũ no ithe witũ nĩ aragũkũhonokia mwathani mwake magũtungatĩre na mana ũthingu mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa cirika atumia kĩgongona gĩkĩ mwathani ona ndamarathimithia hĩ-inĩ ciaku Ngai maimaga kũndũ gũtiganĩte Ngai mwake makũmathie Ngai mahunjie ngumo yaku ta mũtumia mũsamaria atĩ nĩ onete ũrĩa weretwo nĩ agoka Ngai Ngai kĩgongona kĩ matu-inĩ rathima atumia kĩgongona gĩkĩ Ngai ona makĩhunjia ngumo yaku mũthamaki rĩtwa rĩaku rĩgocwo kũndũ guothe Ngai ithe witũ marathimage mwathani makũhoya andũ athuri ao kamaiguaga makũhanda wa ciana ithe witũ kamaiguaga matandũ wa kanitha na bũrũri ithe witũ kamaiguaga thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi no igua mathethana ma atumia mũthamaki no igure kĩro kĩa arakĩari mũthamaki igua kĩro gĩa atumia kĩgongona gĩkĩ mwathani tuĩka wa kũmetĩkaga magwĩta mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndagũtĩa nĩ ũndũ wa anake na airĩtu mwathani akĩgongona gĩkĩ mũthamaki ũrĩa mũrathima ũrĩa ũmeka wega Ngai ona tuĩka wa kũmongerera namba mũthamaki Ngai wa matu
matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndarathimithia acirika othe kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Marĩ othe ithe witũ nĩ ũtũĩ na maitũ maitũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Bishofu atũraga nĩ kũrĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ matarĩ maroka Mũthamaki. O kũrĩa gothe ithe witũ marĩ a mũthingu. Ta marathimithia hinya ciaku Ngai. Na mahinda maku ithe witũ makinya Baba mwega. No kũmarehe mũndũ o mũndũ Mũthamaki thĩinĩ wa Kristo Jesũ wa Nazarethi. Tũkĩgakua na igũrũ Jehova Ngai. Ndũkagucia andũ na kũrĩa kĩgongona gĩtheru. Nĩwe watwara na igũrũ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Mwathani. Jesũ gatũrĩmeka rĩrĩ. Gũtuĩka kũrĩa Jesũ Kristo ũtamucire Mũthamaki wa thamaki. Twetia athuri thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Twetia atumia thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Areke tuona ciana ithe itũ arĩa ũkũhonokia kĩgongona kĩrĩ riri. Make matungatĩre na mana ũthingu Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesũ wa Nazarethi. Tũiga wĩ mwega mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega andũ a service ya mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Twamĩiga hĩ-inĩ ciaku Jehova. Tũgakĩambĩrĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũgagĩtagatĩ gwata kĩrĩkĩre Mũthamaki. Roho waku mũtheru Ngai wa matu-inĩ harĩ baba rĩ. Nĩ harĩ kũhonoka ũkombe Mũthamaki. Ithe itũ arĩa megũka thĩinĩ waku thĩ twĩmana kwamba ũtiganĩte kĩgongona gĩtheru. Matikuma gũkũ ithe witũ guo megũka Jehova. Tondũ ithe witũ nĩ mecamania nawe Mũthamaki wa thamaki. Mathimakĩganaga ngumo yaku na wega waku na ũtugi waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũiga wĩ mwega Ngai. Nĩtũiga wĩ mwĩhokeku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na nĩtwakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Tũgũtwara thĩinĩ wa nyũmba yaku matukũ maitũ mothe ma mĩeri kĩgongona gĩtheru. Tũgĩkiuma gwaku tũthiĩ kũ Jehova kĩgongona gĩtheru. Na nĩwe na muoyo wa tene tene. Na nĩwe na muoyo wa tene tene kĩgongona gĩtheru. Thĩinĩ wa kũrĩ na ũrĩa no nyuo Mũthamaki. Ũtiĩkĩte tũrabatara na kũu nja Mũthamaki. We ithe witũ nĩ ũtũiganĩte. Nĩtwagũtĩa kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Nĩtwakwambaria Mũthamaki. Twakwamĩti next week moko-inĩ maku Mũthamaki. Twĩka ithe witũ riumagarĩtwo kĩgongona gĩtheru. Ona ihũndũkio kĩgongona kĩa matu-inĩ. Watona kanya kagĩakwa thĩinĩ wa nyũmba yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩ. Ngumo na rũgoci ningĩ nĩ ciaku Ngai. Nĩtwaiga ithe witũ nĩ wagĩrĩire. Ngumo na rũgoci nĩ ciaku Ngai. Hinya na ũũgĩ na ũmenyo nĩ ciaku Ngai. Gũtirĩ na ũngĩ tiga we Mũthamaki. Twakũgoca twagũtĩa twakwambararia. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Hamwe na macio ithe witũ wa igũrũ werwo nĩ ndungata ici ciaku Mwathani. Rũci-inĩ rwega twĩ ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Shera ithe witũ wa igũrũ. Nĩ rũci-inĩ rwega tũragũthathaiya ithe witũ wa igũrũ. Nĩ tondũ gũthaithana nĩkuo kwama awa mũthingu. Tũngĩgũthaitha tũtarĩ na ũhinga ngoro-inĩ nĩ tũkũiguo nĩ Jesũ na Ngai. Danieli aragũthaithire gũthaithana gwake kũragera ngero. Nginya Mũthamaki arauga andũ acio moragwo. Baba mwega nĩ rũci-inĩ rwega tũragũthathaiya ithe witũ wa igũrũ. Mwathani mwega na nĩ tũgũthaithire ithe witũ wa igũrũ. Na Ngai witũ nĩ ũtũiguĩte nĩ ũtũthikĩrĩirie. Na Ngai mwene hinya wothe tũgakena nĩ gũtũtegera matũ. Ndakwambararia rũci-inĩ rũrũ rwega kĩgongona kĩa ma. Ndakũgoca na ndagũkumia ndauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩĩtwa rĩaku nĩ inene Jehova Ngai. Na nĩ rĩa gũtĩo nĩ rĩa gwĩtigĩrwo nĩ rĩa kwĩnyihĩrio. Nĩ tondũ ũkĩandĩka maathani maku 10 Mwathani. Ũkĩne ndungata yaku Musa ithe witũ wa igũrũ. Augire rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩtikanagwetwo itherũ nĩ tondũ rĩ hinya. Rĩu rĩ hinya Mwathani mwega na mũigua tha. Nĩ tondũ rĩrĩa rĩanahũthĩrwo nĩ ndungata ciaku Ngai. Rĩaneka maũndũ manene kĩgongona kĩa ma. Nĩ tũronire kĩonje kĩrĩa kĩratũraga nja wa hekarũ. Kĩratũraga gĩtaga thendi ithe witũ wa igũrũ. No rĩrĩa Petro na Johana maragĩkorire nja wa hekarũ. Marahũthĩrire rĩĩtwa rĩaku ithe witũ wa igũrũ. Na kĩonje kĩratuĩka gĩa gũkĩra na gwĩtwara. Rĩĩtwa rĩu rĩ hinya nĩ rĩũkĩragia cionje. Mwathani nĩ tondũ nĩ rĩokĩririe kĩonje kĩu. Twarĩnyihĩria rũci-inĩ rũrũ rwega rwa mathaithana. Twarĩtigĩra ithe witũ wa igũrũ kĩgongona kĩa ma. Twaumbũra rĩĩtwa rĩaku rĩtikanagwetwo na itherũ. Baba mwega nĩ tũronire Ngai mwene hinya wothe. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ ũrahetũkaga ũgĩthiaga ũkĩhonanagia. Patimayo agĩgwĩta mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Akaĩra rĩĩtwa rĩu maitho make makĩona. Nĩ tondũ rĩu nĩ rĩhingũraga maitho Mwathani. Nĩrĩo tũrakaĩra ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Mwathani. Ona ithuĩ Ngai witũ nĩgetha ũtuĩke wa gũtũririkana. Ona ithuĩ Mwathani ũtuĩke wa gũtuĩka wega. Mathaithana maya ma rũci-inĩ nĩ tũkuonete Ngai.
ithe witũ ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ Jehova Ngai, mũthamaki ũgĩtũtuga na ũtugi wa magegania. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia Jehova Ngai, ndauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani mwega, nĩ tũkuonete maũndũ-inĩ maitũ Mwathani, rĩrĩa twagũthaitha nĩ kĩgongona gĩkĩ gitũ Mwathani gĩa theophiluschurch itũũra rĩa Njatha-inĩ. Baba mwega, wanatũigua, wanatũthikĩrĩria, ona rĩrĩa kĩanahĩtwo na mĩena yothe Mwathani, twanyitana tũrĩ athuri, tũrĩ atumia na atungatĩri arĩa ũtũhete Ngai. Baba mwega, ũgatũrũgamĩria mbara ciothe. Nĩ tũkenete Mwathani mwega na mũigua tha nĩ gũtũkinya hau ũtũkinyĩtie Ngai. Twaririkana ndungata yaku rũciinĩ rũrũ rwega, ndungata yaku Bishop John Githiri Mwathani. Ngai mwene hinya wothe, nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũtũhete ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũgatũhe kĩgongona ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũgatwĩhokera kĩgongona gĩkĩ mathaa marĩa magĩrĩire. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũtwaranĩte hamwe nake, ũkamũmenyerera na ũkamũgitĩra na ũkamwĩka wega, ũkamomĩrĩria na ũkamũhe hinya ithe witũ wa igũrũ. Thengiũ kĩgongona kĩama na gĩa ũthingu. Mwathani Ngai witũ, thĩnjĩri wa kĩgongona gĩkĩ ndũrĩ na thĩna, ona kana Ngai witũ nĩ ahumbwo gakuo karĩ magigi, kau gatiratũmakia kana gagatũinainia Mwathani, nĩ tondũ ũrĩa tũĩ Ngai mwene hinya wothe, no ũrĩ mwathĩra mũraika ũrĩa wathĩire Joshua hĩndĩ ĩrĩa ahumbirwo gakuo karĩa karĩ magigi, ũkĩmũtũmĩra mũraika akĩmwaũra gakuo kau Ngai. Ũthĩnjĩri ndũrĩ na thĩna Mwathani, nĩ tũwonete ũgĩtũtuga na ũtugi wa magegania, ona ũrutani mwega ithe witũ wa igũrũ. Ndĩragũthaitha wĩkĩre ngoro yake hinya Mwathani, nake mũraika ũcio warutire Joshua gakuo kau karĩ magigi, ũmũtũmĩre Ngai witũ amũrute nĩgetha ahote gũtũtungata. Twamwambararia na kũrĩ we Mwathani mwega. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi matwĩraga atĩrĩrĩ Ngai, atĩ ona inyuĩ athingu maũndũ maritũ no marĩmũkoraga, no nĩ ndĩmũhonokagia harĩ mo mothe Ngai. Gũtiramakania maũndũ marĩa maritũ mamũkorete, ona mau magũhumbwo gakuo karĩ magigi, ũrĩa tũĩ na twĩtĩkĩtie ithe witũ wa igũrũ, atĩ Ngai witũ nĩ ũroka Mwathani no mũhonokie, no muonere gacĩra ka ihonokero Ngai witũ. Twakĩmwĩtĩria kavana security ya mũciĩ wa matu-inĩ, ũmwerũhĩrie hinya ithe witũ wa igũrũ, ona muongerere hinya ithe witũ wa igũrũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Nĩ tũrĩ na ndungata yaku Pastor Lucy Mwathani, twamũneana na kũrĩ we kĩgongona kĩama na gĩa ũthingu. Baba mwega na mũigua tha ithe witũ wa igũrũ, mũririkane no mwĩke wega tu ndagũthaitha. Nĩ ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Shera Mwathani, mwerũhagĩrie hinya Ngai, mũtiragĩre gĩthithi gĩa tha na gĩa ũtugi. Baba mwega agĩtongoria rũũru rũrũ Mwathani, thĩinĩ wa maguta ma ndungata yaku Bishop John Githiri, kũnyiha na gwathĩka kĩgongona kĩama cingĩhe thĩinĩ wake Mwathani mwega. Cũthĩrĩria wendo mũnene Ngai witũ atwendete naguo, agĩtũruta na agĩtuonereria harĩa tũtangĩkĩra na ũrĩa tũngĩka, agatuonia na wendo nĩgetha ngwatanĩro ĩno ĩtũũre Mwathani. Twamwambararia na kũrĩ we ũmũtirĩre ũthiũ waku Ngai, ũthiage na mbere kũmuongerera ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Jehova, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Kĩgongona gĩkĩ gitũ gĩa theophiluschurch Mwathani, nĩ tũrĩ na athuri Mwathani, tuĩka wa kũmaririkana na kũmeka wega, matuĩke itugĩ njega cia wĩra waku Ngai. Camania na merirĩria na mabataro ma ngoro ciao Mwathani, ũmatiragĩre gĩthithi gĩa tha na gĩa ũthingu, riumagarĩro na ihũndũkĩro-inĩ Mwathani. Ngai witũ, nĩgetha magĩtirĩrĩra wĩra ũyũ waku, hinya na ũhoti waku igatuĩka cia kuoneka Mwathani. Mamũrania na maũru na mogwati mothe ma Saitani ngoma, matigithũkania na mĩrimũ na ndwari Ngai mwene hinya wothe. Ithe witũ, matiragĩre gĩthithi gĩa tha na gĩa ũtugi Baba. Kĩgongona gĩkĩ gitũ nĩ tũrĩ na atumia Mwathani, atumia Ngai mwene hinya wothe, tweneana na kũrĩ we Ngai, ũtuĩke wa gũtũririkana ithe witũ na gũtũiguĩra tha Mwathani. Tũkorwo atumia arĩa marĩega thĩinĩ wa maandĩko Mwathani, atumia marĩ ũũgĩ mũingĩ ta Abigail Ngai, atumia marĩ enyihia na marĩ ciĩko cia tha ta Tabitha Mwathani, atumia menyihagia ta Esteri kĩgongona kĩama, atumia mathaithaga na kĩgita Rakeri Mwathani. Mwathani, tũtue ũguo Ngai mwene hinya wothe, tũkorwo atumia athingu na theru maitho-inĩ maku Ngai, nĩgetha rĩrĩa
Jehova twauna maru maitũ tũgĩgũthaitha Ngai nĩ ũndũ wa ũthingu na ũtheru na ũthingu ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ Mwathani, ũgatũigua na ũgatũthikĩrĩria wĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Kĩririkane atumia othe a kĩgongona gĩkĩ gitũ Mwathani, riumagarĩro na ihũndũkĩro tũririkanage Ngai, rathimaga wĩra wa moko maitũ Jehova Ngai, tũkũmĩre mĩrimũ na ndwari cia Saitani ngoma, mĩtego na nyambo ĩrĩa tũngĩambĩrwo nĩ arĩa matatwendagĩra wega, woi tũtegũragĩre na ũgatũthikĩra mathima Mwathani, tũtuamwo nĩgetha Ngai witũ mũthamaki, nĩ tondũ tũrutĩtwo wendo Ngai, wendo waku ũgatuĩka wa kuonekaga thĩinĩ witũ Mwathani. Nĩ kũrĩ na anake na airĩtu thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ tũramambararia na kũrĩ we nayo tuĩke wa kũmaririkana, ũmakinyĩrie tha ciaku na ũtugi-inĩ waku Ngai. Mĩaka ĩno yo nyinyi Mwathani mateng'eragio nĩ Saitani ngoma, nĩgetha monũhe na manangĩre ũnyinyi wao Ngai. Nĩ twaraga na airĩtu na anake a kĩgongona gĩkĩ Mwathani, mahithe harĩa matangĩ onwo nĩ thũ Ngai cia kũnyarira wĩthĩ wao Ngai witũ. Arĩa me macukuru ma boarding maririkane no meke wega, arĩa me cukuru cia ndĩ Mwathani twaranaga nao magĩthiĩ na magĩcoka, arĩa me makoleji na ma university Mwathani twamambararia na kũrĩ we ũhithe ũgĩ wao Jehova Ngai. Arĩa nyinyi mena mĩciĩ Mwathani yani couples Mwathani twamambararia na kũrĩ we nĩgetha matuge na ũtugi wa magegania, mahe gũkirĩrĩria na kũnyihia ihinda rĩrĩ meke iko-inĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩo Saitani ngoma rateng'erania nao mageka maũndũ me magigi. Woi Jehova na ũndũ wa kwaga itunda rĩa ũkirĩrĩria Mwathani, twakũhoya ũmahe Ngai mwene hinya wothe, makiragĩrĩrie Ngai witũ na magĩgũthaithaga nĩ ũndũ wa mĩciĩ, matige kũgerana ngero na rĩrĩa mĩciĩ Mwathani yoneka Ngai witũ ta yagĩa na mbara baba. Jehova Ngai witũ we nĩwe kĩambĩrĩria kĩa mĩciĩ Mwathani, twamahoera ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha Ngai witũ magakiragĩrĩria matige kũgerana ngero Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tondũ we nĩwe ũtũũragia mĩciĩ Mwathani, nĩ tũrĩ na twana twatũĩ na twatũirĩtu thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, magĩkũra na makĩgimara tũmahandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, kũranagia hamwe nao Mwathani mwega. Ithe witũ matikanaume nyũmba-inĩ yaku Mwathani, nĩ tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩ tũmareire kuo Mwathani, twametĩria kavana security na rũirigo Mwathani, ũmakunĩke na itu rĩa thakame na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩu ithuothe Ngai witũ tweneana harĩ we Baba, tũkĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ wa ũthĩnjĩri tũtongorio nĩwe. Hingũra matũ maitũ rĩrĩa ũthĩnjĩri Ngai witũ ũrĩambĩrĩria. Baba mwega, theria nĩmĩ citũ rĩrĩa kũrĩkinya kĩgoco Mwathani, theria moko maya rĩrĩa kũrĩkinya nĩ hĩ tũrakũhũrĩra Mwathani, magũrũ maya matheria rĩrĩa tũrĩkũrũgĩra kĩgongona kĩa ma, nĩgetha ũtungata wothe ũrĩtungatwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru Ngai ũgũkinyĩrĩra mũciĩ wa matu-inĩ na mũtararĩko mwega Baba, nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke a kwĩgwatĩra irathimo Mwathani, ũtũigĩte muoyo na ũgĩtũmi kĩmwe tu Ngai, nĩgetha tũkũgoce na tũkwambararia ithe witũ wa igũrũ. Mwathani rathima arĩa me njĩra-inĩ, mahe ngari itarĩ na thirĩ wa Saitani, ũmagitĩre na ũmeke wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Kei tue moko maitũ na igũrũ. Awa mũthingu nĩ ngwatanĩro ya mahoya, ya gwatanĩrwo nĩ athuri akũrũ ona atumia akũrũ, athuri anini na atumia anini, anake na airĩtu ona ciana Mwathani. Ngwatanĩro ĩno ya mahoya nĩ ya gwatanĩrwo nginya nĩ arĩithi na athĩnjĩri Mwathani. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa ciugo iria ciothe Baba wambarario nacio Mwathani, ũrogĩta kũigua na kũhingia merirĩria ma ngoro citũ. O mũndũ harĩa arĩ, mũthamaki wa muoyo kĩrĩa erirĩirie mũhe, kĩrĩa akũhoya mũhe, ihoyo rĩothe ndũkareke rĩũrĩre thĩ tũhũ Mwathani. Arĩa mohetwo mohore na arĩa arwaru ũmahonie Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai mwĩ hau, ngwĩhoka mũrĩ o hau. Nĩ twagĩa na ihinda rĩega na ngwatanĩro njega, nĩ twanyitanĩra wega nĩ tondũ wa Ngai, koguo Ngai amũrathime. Nĩ mahinda mangĩ ma kinya
tuthie na mbere na kuruta mihothi itu kiria wina kio gia gutiririra wira uyu nigetha mugambo uyu ukawiguaga ni tondu no urabatarania kiria wina kio kiria Ngai egukuhotithia. Wi hau ni ukwandikirwo namba cia thimu, ni ukwandikirwo namba cia account, ni ukwandikirwo na wi haha wi kigongona-ini ithanduku ria muhothi riri o mbere-ini yaku. Na kuoguo o tugithiaga na mbere na kuruta indo citu, Ngai amurathime muno na amwike maundu mega. Reke itue moko maitu na iguru twacokia ngatho Mwathani ni tondu wa indo ici irahariririo na irarutwo ni ndungata ciaku. Rora Mwathani ni kwenda mendete wira uyu uthi na mbere Mwathani, mararuta indo ciao Ngai no getha makugocithie kigongona kiama, nawe maciarithirie maita 100 kwa 100, 60 gwa 60 na 30 gwa 30. Matikanerire ni gutungata wira-ini waku, matikanerire ni kuruta nyumba-ini yaku. Meke maundu mothe na mautugi mega umakomire cianangi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngwataniro yaku ni njega, ni twamikenera, na ni ngwinyihia Margaret uke utuhingire na rwimbo no hinge na ihoya, na iguru ria oguo Jehova amurathime, amwike maundu mega na mautugi, amurithie na amumenyagirire ruci-ini ruru rwega. Wihariririe tukihingirwo na rwimbo, tukihingirwo na kugoca. Ngai amurathime. Tiga wale mwena wako kidohelela, dhocia ngoro yakwa nicigiahotire. Tiga wanjaragirio kanjira gatene, mothe mekikaga niguo nyone wega. Igulu ria maundu mothe wi Ngai wikaga magegania, uiyurite inya, na nikio ngoro yakwa ihuine gikeno, nikumenya ndi nawe wi mundu wiriri. Riu nguthengereire nigetha kumenye, ninyonete uria wikaga arataku, umaithuragiria hitho makumenye, njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ gĩrĩri. Waũnirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage, tondu wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũrĩte hinya.
gĩkena nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Ũguo nĩguo twoiga kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania wĩihũrĩtwo nĩ hinya Ngai. Ngoro citũ nĩ cihũrĩtwo nĩ hinya nĩ kũmenya twĩ nawe wĩ mũtũrũĩrĩri Mwathani. Nĩ kũmenya Ngai witũ nĩ ũtũtegeire matũ maku Mwathani. Nĩ tondũ matũ maku matirĩ njika Mwathani, onamo maitho maku Jehova matirĩ njereri Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa mathaithana marĩa ũthaithĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ atumia Mwathani. Nĩ wega nĩ mathaithana marĩa ũthaithĩtwo Ngai witũ nĩ athuri kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba. Nĩ wega Ngai ona nĩ mathaithana marĩa Ngai ithe witũ mũthaithĩtwo namo Mwathani nĩ ndungata ciaku Mwathani Ngai kĩgongona iria Mwathani Ngai wa matu-inĩ cikeheri-inĩ ona ihinda rĩrĩ Jehova iratirĩrĩra wĩra waku Ngai. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai, nĩ twathathaia rĩtwa rĩaku Ngai, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ tiga ũrarĩ mwena witũ Ngai, thũ citũ nĩ cingĩratũmeririe tũrĩ o muoyo Ngai. O toguo Mwathani Ngai witũ twaina twoiga Ngai, Jehova Ngai ũratwĩra atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa Ngai, nĩ tũroiga Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe. Tũra ũguo Ngai ũtwĩkaga maũndũ mega, tũra ũguo Ngai ũtũiguagĩra tha Jehova Ngai, ta iria waiguire Mwathani Ngai ithe witũ rĩrĩa watũtũmĩire mũrũguo waku wa mũmwe Jesu Kristo agĩũka gũkũ thĩ agĩciarwo ta mũndũ. Nĩkĩo Ngai witũ nĩ tũkoretwo twĩ kĩgongona-inĩ Ngai witũ tũgĩgũtĩa na tũgĩgũthathaia, tũgĩgoca na tũgĩkumia rĩtwa rĩaku Ngai. Tũra ũtwĩkaga maũndũ mega, tũra tũkinyagĩrĩria wega waku Ngai, tũra tũkinyagĩrĩria ũtugi waku Ngai. Nĩ thank you Mwathani mwene hinya wothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩririkana Jehova Ngai ithe witũ theophilustv Mwathani twamĩiga moko-inĩ maku Jehova Ngai witũ, nĩguo coro ũrĩa Mwathani Ngai wa matu-inĩ wĩigĩte ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ tondũ wa gũkinyanĩria ndũmĩrĩri ciaku Ngai. Jehova Ngai kũrĩa mĩtambo ĩno ĩrakinya Mwathani thĩ ĩno yothe handũ ya rũma Jehova Ngai mũigua-tha. Jehova twaria kĩrathimo igũrũ rĩa theophilustv, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa Mũrata TV Ngai, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa FM Mwathani, twaria kĩrathimo Jehova Ngai ithe witũ kũrĩa kayũ gaku kageragĩra Mwathani Ngai wa matu-inĩ kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John Githiri Ngai, ona kũrĩa Ngai atungataga na Jambo Radio Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaria kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtambo ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria thakame ya Jesu Kristo, thakame ya Jesu Kristo nĩyo twaria thĩinĩ wa mĩtambo ĩno. Mĩtambo ĩno nĩ gũkũhunjia kũndũ guothe, mĩtambo ĩno nĩ gũkũhunjia Australia, mĩtambo ĩno nĩ gũkũhunjia UK, mĩtambo ĩno nĩ gũkũhunjia USA, mĩtambo ĩno nĩ gũkũhunjia Germany na kũndũ guothe Mwathani. Mĩtambo ĩno nĩ gũkũhunjia mabũrũri mothe Mwathani, nĩ gũkũhunjio na Dubai, nĩ gũkũhunjio na Qatar na Saudi Arabia, kũrĩa guothe maratũthikĩrĩria ona magathikĩrĩria ndungata yaku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, twaria kĩrathimo Ngai mwene hinya wothe ona bũrũri witũ wa Kenya kũrĩa maragũthikĩrĩria. Twaria kĩrathimo wega no tugi na tha ciaku imakinyĩrĩre. Tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ mũtheru na gũtirĩ mũthingu tawe, gũtirĩ wa kũhananio nawe. Twaria hinya waku na ũtorania waku Ngai, ona mathibitarĩ-inĩ kũrĩa Mwathani Ngai ithe witũ arwaru marĩ mũthamaki ũrĩ tha Ngai kĩgongona
magithikiriria kiugo giaku mari mathibitari-ini. Ngai twario twatumohonia waku Ngai umakinyirire mathibitari-ini hamwe noguo Mwathani Ngai witu ni ndina my sister uria tuciaranirwo nake ari thibitari akomete na mwana wake ndatuma kiugo kiohonia kuo Mwathani thiini wa Thika level 5 Mwathani ndatumohonia waku kuo Mwathani hamwe na twana turia turi kuo tukomete aruaru othe athuri atumia ciana ciothe Mwathani Ngai wa matu-ini anake na iritu mohore okombo-ini wa mirimu mathibitari-ini mothe Mwathani ona Kenyatta Mwathani kundu guothe Mwathani Ngai wa matu-ini gutigarite Jehova Ngai mwene hinya wothe ona mabururi-ini mothe Ngai twario ohonia waku Ngai twatumohonia waku Mwathani Ngai kigongona mehoneria muthamaki urithani tondu wa thakame iria raitikire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu Mwathani urahurirwo mitunda urahurirwo iboko Mwathani Ngai witu nigetha tuhonage Mwathani mirimu ya miri mirimu ya ngoro mirimu ya meciria mirimu ya mehia Ngai twaria thakame ya Jesu Kristo nigetha ture tuhonetie nigetha ture tutheretie nigetha ture twitikirite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagutia na twakugoca na twakwambararia ni wega ni utungata wa umuthi twaniana ndungata yaku Mwathani Ngai witu Pastor Ruci Njoki moko-ini maku Ngai ndungata ino ya mundu wanja Mwathani Ngai witu ni twamitiria hinya mweru ni twamitiria utugi mweru ni undu wa utungata uyu Mwathani Ngai witu akoragwo anyitiriire Jehova Ngai wa mathaithana Ngai ndukanareke anoge Ngai ndukanareke orwo ni hinya kuria Mwathani Ngai witu atingiarite Ngai gita kumuongerera ugi gita kumuongerera hinya ni tondu we Ngai nduragwo ni hinya Mwathani kiugo giaku kiroiga Ngai witu ati anake na iritu ni moragwo ni hinya no aria magwetagirira matiuragwo ni hinya ndungata ino yanagweterera Ngai ndukanareke orwo ni hinya reke agwetagiriria atekunoga Ngai ni tondu ona we ndunogaga muthamaki na niwe atukitie muriithi mwega uguo niguo twahoya ningi Mwathani Ngai witu ni tondu wa ndungata yaku Mwathani iria iri na kigongona giki muthamaki aki Bishop John Githiri Ngai Jehova ni twamwitiria hinya onake muthamaki ni mundu wina mwiri na thakame kigongona kia matu-ini kiyuritwo ni hinya ni tondu guo toragwo ni hinya Ngai na waria magwetagirira matiuragwo ni hinya ni wetagirira Ngai witu ni we acokaga keheri-ini agetia hinya kuri Mwathani Ngai mwene hinya wothe otoria muciari atoragwo ni hinya uria muciari atarionia ciana maithori Ngai uguo noguo tui Mwathani Ngai witu ati ni ageragira maundu maritu Jehova Ngai kigongona kia matu-ini mutiragirire nigetha wira waku urugame Ngai kigongona kia matu-ini ni hoketwo ni andu aingi Mwathani Ngai witu kwitukira ndumiriri rorekagiriria kanua-ini gake ndukanareke Mwathani Ngai wa matu-ini akanaga mugate Ngai ni tondu wa maria kugerera Ngai mweruhagiria hinya hinda na iria ingi Mwathani ni tondu Jehova Ngai witu ni maitho maingi mamucuthiririe Ngai kigongona makienda Mwathani Ngai wa matu-ini kuigua mugambo waku kuhitukira ye Ngai kiriria kumwikira hinya kiririria Ngai witu kumuongerera witikio toria wari naguo Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twamukunikiria na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru twamwitiria kava ya mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo reke muigane Mwathani Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twatiana twagoca ritwa riaku ni ndambararia ritwa riaku na ndaiga Ngai gutire Ngai ungi tawe twekuniko na ithuĩ na thakame ya Jesu Kristo tungata ũyũ ũgĩthiĩ na mbere Ngai witũ onaguo Mwathani twawĩrigĩra na thakame ya Jesu Kristo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen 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 haleluya Ngai amũrathime mũno amwike maundu mega na maundu ma utugi thengio ni unyitaniri wanyu
handu hothe uri. Thengio nĩ kĩndũ gĩaku kĩrĩa waruta gĩa gũtirĩra wĩra ũyũ. Thengio nĩ ihoya wahoya. Thengio nĩ maũndũ mothe Ngai atũhotithia tũkonana mũthenya wa kiumia mathaa o ta macio. Ngai amũrĩithie na amũgitĩre na amũmenyerere. Arĩa tuma nao megwete rĩtwa tu, nĩ kũrĩ na wa Nancy kana wa Ngari nĩ arĩkirie kumagara nĩ egũthiaga wĩra. Twĩna Lea Mwaũra, aya angĩ nao megwete mũndũ rĩtwa rĩake, na twĩna andũ aingĩ mũno maiyũrĩte thĩinĩ wa kanitha. Na inyuĩ Ngai amũrathime. Hallelujah. Hamaretwa ni Margaret Nyambura wa Kimani kuma Murang'a. Mwathani agocwo. Hamaretwa njĩtagwo Anne Waithira wa Kinyanjui kana nyina wa Njeri. Na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Kuma Kawangware. Amen. Amen. Ngetwo Njoki wa Mwaũra kuma Ũndirĩ. Mwathani arogocwo. Ngetwo Anne Wanjiru wa Wainaina, ndungataga Ngai ndĩmwendete na ndĩmwĩtigĩrĩte. Ndĩna ũtheru na ũthingu na ũhoro wa ma nĩgetha ngakinya mũciĩ wa matu-inĩ. Nyumĩte itũũra rĩa Gĩkũni. Ngai wa mũrathime. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Joyce Njeri wa Mwai, ihonokete Jesũ nĩ Mwathani, nyumĩte itũũra rĩa West. Mwathani agocwo. Amarĩtwa nĩ Agnes Wanjikũ, ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Mwathani, nyumĩte Gĩthũrai. Amen. Tumĩte matũũra maingĩ na marĩa marigicĩirie. Ngai amũrathime mũno. Twĩna athondeki aitũ a mĩtambo. Ngai amũrathime, nĩ kũrutaga wĩra mũritũ gũkĩraga tene gũtinda amũrũngie. Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, amũthondekere maũndũ manyu. Kuma rĩu nginya Jesũ agĩre kanitha. Bye bye. Tuonane Sunday mathaa o ta macio. ya tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
mathaithagia Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara Murata